ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe thũ icio cindengerete imenye nĩ gwatura. Kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Etago John D, Living Sweet Sounds.
rwitagwo Muthoniwa arakinya ndagika 35 icio nĩ cihitukite thutha wa thaa 10 ari good evening atariki 21 mweri wa 10 mwaka wa 2025 akwambĩrĩria rĩu nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ Topical Tuesday anitwa kunyita ũgeni hwaĩ-inĩ mwega tucũacũe twĩ hamwe agũkũ ceceni hakuhĩ nawe o harĩa hothe ũngĩkorwo agũkũ bũrũri-inĩ ona kana kũraya. Karibu sana 229 hau andĩka ndũmĩrĩri nguhĩ gũka tu awagera harĩ Hainoro FM nĩgũtũkora Facebook na YouTube tũrĩ live ũngĩthura gũtuĩkanĩria thĩinĩ wa akaunti ciakwa kĩũmbe kana na cia mũndũ gwĩtwo Karwimbo Njũgũna Irimũ official na mũndũ gwĩtwo Karwimbo nĩkuo gũtũrũmĩrĩra ũtwarĩrie tũigue neza biũ. In the meantime, you're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Haro. Oh, haro. Wanyua kine. Wanyua kine. Kwanyu kĩrĩ kwambia. Gĩtui. Kĩgeranio. Oh yes. Kia grade 9. Kia grade 9. Ũkĩrathiĩ thikũ cigana gĩkĩ? Kĩambĩrĩirio aciari matiũĩ. Kĩambĩrĩirio mũthĩ it is likely gĩgathira Taramithi kana Juma. Nĩ tene nĩ tuoi. Gĩakorwo gĩthikũ mũthenya wa mbere. Mathabu Gĩthũngũ na composition mũthenya wa kerĩ rũcinĩ science Gĩthweri hwaĩ-inĩ inisha afternoon actually not hwaĩ-inĩ afternoon ona gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mũgĩka kĩgerio moinukaga past thaa 9 gĩthiraga at exactly 2:40 exactly nyanya na 40 the whole country kĩndũ gĩgwĩtwo mathabu na kĩngĩgĩa na kadirĩrĩ no gakadeka 5 peke yake logistics ya rĩrĩ mwarimu agĩthi kuma supervisor agĩthi kuma staff room rĩ ona kwĩna tũmatata athiĩ kũhoya head ifuri gĩgacererwo ndagĩka 2 gĩtikoirĩrwo na process itoĩ kana ũyũ gĩtũire rĩ yakoragwo ĩrĩ hũthũ mũno gĩgoka gĩkahũrithanio hau metha igũrũ pa hagetwo arutwo arĩa marĩ sawa makagariũra kanĩ gĩtumũre magacaĩna ũrĩa itoĩ neki ya verify agatĩa biũ nĩ mwana ũcaĩnĩte ona mũtieragwo atĩrĩrĩ tarĩu ithuĩ gũtirĩ handũ tweragwo atĩrĩrĩ ta garuranio wone atĩrĩrĩ wone kana gĩtumũre kana ca aca tweragwo atĩrĩrĩ haha thĩ hena handũ hatigĩtio harĩa ũracaina ũkerwo atĩ kuja wanafunzi wawili kuja we na wewe sign up mugasaina ona mutige muraerwo yo gasaina na ucio ngekera na sign up ukerwo wandike ritwa na signature na index number ukaihuria icio ithatu rĩu rĩ na kĩna hype itarĩ na njĩra KCB mugacoka kona mũthigari nĩhoka mũthigari na mũcinga ũgeciria ũngĩhĩtio hane to kũiyĩra nĩ ũkũrathwo so rĩu nĩ gĩkĩambĩrĩirie ũguo Tuesday Monday yakorĩrĩ haco gĩkĩ KJSEA ikiri kia junior giki atakiri kia KPSEA ni gia 6 guthi 7 rĩu gĩkĩ nĩ KJSEA kia Brian akajiria atĩrĩrĩ Irimũ ukuga atĩ kijana nĩndĩreka kĩgerio ũndũmĩre success ya 6 yakira atĩrĩrĩ mwana wa titũra tũtingĩ wa kũiga mahoya-inĩ ndĩrakĩra atĩ oiga gĩ 9 kĩanjĩra aca 6 ona ithuĩ nĩtũreka kana gwĩka marekire kana gwĩka mareka rĩu it is one of the other bado mareka hamwe othe national exams ciothe irekwo hamwe rĩu gĩkĩ nĩ tuoĩ mandĩrĩ thaa 2:30 ithabu rĩtumũrwo rĩthiĩ tũrĩambĩrĩria kĩu kĩngĩ 11:15 nĩgetha gĩthire 1 tũrĩe ranji kĩu kĩngĩ gĩtumũrwo 2:40 na hĩndĩ ĩyo rĩ gĩtumũrwo 2 kĩrĩke 2:40 aciari nĩ manyitaga itemi inene mũno harĩ mwana kũgwa tondũ rĩrĩ kĩmũtugo mwana akiuma mũciĩ rĩ matukũ maya rĩ nĩguo kwĩna tap to eat andũ atĩ thukuru nĩ kũrugagwo tũirio mwana akarĩra okuo which is okay
nigetha ona kiria tukiri turaru no well really no ku harmonize kiria gikurio ni ciana hatikiri undu munene kurara kana kuheha it is neither here nor there no riri thiku iria ingiri ukuaga tuirio twaku na kadishi gatini karia gakuhinga uguo gega koroba gatunyeni koroba gatunyeni niguo kuagi kawaida ngima na thi ukamikira ugatindika kanyamu gaka nginya ngima igacomokera guku ta maguta no maundu imegethinikiria guku miico-ini ya tini na gatini gaka ri ukona ni kambia kwanda gakara ngima nira kenda gukindiro gaikitio mai-ini mahiu ke mai-ini mahiu ruci-ini magukama endu eragwo utige wahagira mai magukama riu mundu akindagira ngima kari hau nigetha kahote kwa accommodate nyinga ndacokire ngimenya kaundu thutha mutheri ngima ungienda riu ingire gatini-ini kau wega ri ndiendaga gwikirwo matu mau matinangagio tari ngiotuko uria ngima itinagio niendaga gucacacacio nigetha kundu gatigie air spaces nyingi kugaragare tukima tunini kuria kungiagia air space alternative riri ngimeno etanaga yotuko ri amba woe compass ucore gacipu ka DC ino wega uthie urenge kaigara o uguo goge kaingirite ho wega tari gukunika karakunika kaingire ta muberethi ini kaingire ta muberethi aiwi kimutugo ri ukuaga uguo ngima na gakorobo gekira tunyeni ukathie na irio muthenya wa kigerio ri mukuru ri agokira tene agakurugira mikorogo wanyita mikorogo na ugoti mikorogo ri ugakua na hot dish wanyita ya muthe ati riu ri ati ri special ati niweka kigerio kiundu kiu ni gia mundu attention ina tension ingituma nginyogwe kari kuigaya ndiriga mani ndaguthagwo mikorogo mikorogo na thi na kuu thi kautho mikorogo tena ndu irakunjwo ta gathambutha no ikarwa gathambutha ikaigwo oguo gatura yango igacoka ha iguru ri hatunyeni ri mani ngaguthwo matumbe maya ngaguthwo matumbe meri mwana kĩocio ebui ithuĩ thikũ ici ingĩ ri twathiaga ranji muciĩ tondu haitu ti haraihu muno na thukuru no guikũrũka na hau kahuro no thikũ cia KCP tondu ithuĩ twekire na maina witũ ri mani mukuru ndarekaga tuinuke muciĩ ona hata tũngĩthiĩ gũkĩra bara tũragĩrwo hau riu mukuru ni ehorete niwe uri turehagira ki irio hau murugiri-ini no muthenya umwe mukuru ri kana gugicererwo acereirwo muthenya wa gatatu muthenya wa keri akiona ta gucererwo akinengera kihi kimwe hau gia itura giturehere mani gia tukinyeirie gatuka ngima kaigana ũũ Eure muthenya wa gatatu nĩrĩo twekaga GHCR twekaga GHCR ire arĩa rĩu magĩkaga thikũ ici nĩ social studies CRE gĩgathira thaa ithano tũgathi kũhũrwo kĩ mamboto tũgathi kũhũrwo mabica rĩu mũirĩtu ũrĩa wendaga mũhũrwo nake mbica na ndũrĩ wa mwĩra rĩ hau rĩu mũndũ nĩ agĩaga na ngati na nĩho tũkiugaga rĩrĩa we ũgakĩrua rĩu ihĩ nacio nĩ ithiaga kona gacio kũbangana ũhoro wa irua rĩu gwitũ twakĩbangaga mbugi rĩu rita rĩrĩ rĩ ona niĩ itakĩũĩ kĩrathira rĩ na kĩrathira rĩ ona itakĩũĩ cendio nĩ mathabu marambia nĩ gĩthũngũĩ kana nĩkĩ ĩno kĩrĩa gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona ndũraigua nginya rĩtwa tũtirakĩmenya wega KJPSEA ĩno kĩrambia naki ndiramenya biũ kĩrathi mathaa maigana ona hau no ndigwo kidogo practical nĩ mareka hau nĩ harariga hanini science ĩno twĩragwo nĩ magekĩra labu rĩ no maragerio atiriri the hype is gone hype ya kigeranio ri irathirie na batch ya last year irerekire ya mwisho KCPE ito nio mekire ya mwisho nio mekire ama it is the previous year nio mekire I think nio mekire togotira kire form 1 uguo gutiari koguo last year but one ri niguo hype ya igerio yathirire especially cia primary na high school na riu ri matuko maya ti magutinda muciari agistrago na mwana
atinde akimuthomithia na mbia nyingi primary na hatire macindano twetereire ni mundu ni guikira ageterera akamenya riu tools of trade riu tugietereire na wathuri thiwe kana makiambiriirie gwika ati kuhariria irua kuhariria irua kana athuri nao ni maraiguanire yatigire matakuiguana kuri maraugaga riri rika ria sha kuri angi maraugaga riri rika ria housing ria levi maraugaga riri rika ria ki so kwina tu confusion turi kuo tene tutarakora muno tondu riu uguo turaraniria ri ona imwana iria cikurua ri mwaka uyu ndu ni cia form 1 ni cia form 1 igithi form 2 really ine igukorwo ire ngurwo kidogo ni nguraguriru na okay ni sawa inyu ndagitari ni mukumenya ani ni hari chari cia cokagira ya vite kure chari cia cokagira cia gite kurua ena cio cia cokerire mani ena cio cia cokerire cia cokerete ijo na cia cokerete uri atiriri brother yaku ri 80 na wewe 7 naona hii baba wanyu akarwa akona ati ai marua meri marumanire mwakari kaba marue eri hamwe tondu uyu ndeterera uyu ri reke uyu akinyire uyu marue hamwe riu kwina imundu ciariwite uguo ithio twi 7 tugithie 8 ri kaundu kau karagio tari miheho gatiumukanagio biu inyu especially iheire itaruite ri itena mweke wa gukaria no rikiru ati ng'ania arekire twaciguaga ciehiaci riu tukiuma tuhatikanite uguo kamuromo-ini ri imundu icio ciaruite ri nacio no ciari nene icio ciaruite ri tutihatikana hekaru tuhatikanaga hau tugatindikana hindo twenda guthenia tuiretu hau tugitihatikania miromo-ini tugatugucia njuiri tugatwika atia tugatukunya uguo tumaundu uguo riu ri mani tuhatikanite uguo ri kademo yaruite etagwo mang'ara ri ikigutha ngoto ithuĩ kĩmutugo wa guthwo ri twarumanaga na kihi ni kihi ngiriku kiu gutha ngoto ngiuga atiriri ni kihi ngiriku kiu kia ngutha nigua thukuru hakuhĩ kũgagaya ndaguĩ magwo alafu ri ndaguĩ magwo nĩ mumo erirwo mwarimu atiriri mwarimu ũngĩ wĩtagwo Teacher Lois ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Teacher Lois rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwahorohio na arimũ nĩ mahana mbara ĩyo rĩu nĩ yahũa no of course nĩ megwĩkuhia kĩhingo-inĩ ngĩra Teacher Lois atĩ Teacher Lois horera mami waki wenda tumuhurire waki atunge agutunge niki no nguragwo niki ukuragirwo Ngai wita mang'ara kihi it was such a big deal twaciragia boy nicio ihe boys wa boys riu ni ihe wari mundu ciaruaga cigiciana igwika wega gikarua gigacoka gikagia max magana nyeri ithia kauga no nginya gicokere meri uguthiku ugugithikira magana meri no rauga ndi uguthi thukuru njega riu ri thukuru ya gukoma ndungikoma na meri no ukomagira hakuhi na thukuru riu gicokera primary wiki ya mbere ri gitienda kuhura mubira na ithuĩ to gitingĩgĩthaka na ihĩ no gagathi handu gakagia cama ndũkĩũra wa maratathi ri hakaiga iruga to hau mwarimu akona nĩ gacikire akona atuhe mubira wake wa bombo no nĩ mwarimu kũrĩ arimũ ma participateaga ũguo gũthaka ũkona rĩu mwarimu ri ni okire guthaka ri especially PE andu ni maheagwo mibire ona mwarimu ukona nake ri ni ara take side ni arauga okay nie nguthakira mwena uyu
Riu nayo kande no ri wiki ya mbere ndirathaka nginya ucio wa bombo riu wiki ya keri ri riu ikiona ni gacikire biu na yambire kugutha ikaire thi mubira woka haya ri kinyita igikandiri igicokia igicamirwo api ino enge mwalimu ajitosa uajali ri ona mwalimu no muru kijitosa uajali mwalimu no tanie muthenya uyu ngiri utige na PE engi mwalimu wa PE ndari kuo na tumenyete kuheo mubira tukigirira niwe nayo nikimenyete kuparticipate na mubira woka kihora kumbe mwalimu wa mathabu ni ahoete subject ino ya PE okia tuthomithie mathabu uka kirathi kuri mundu haya tugigitwo come here who gave you permission for PE ki who gave you permission for PE ki mwalimu akiona motivation ni ki ni mufira uria akiuria okay who went for the ball airetu othe makiuganira boys mwalimu akiuga iheji othe ni irugame kana eko akadoi twarugama ri egetigo ikaire wewe are you a girl? No. Dauga ihe irugame ugaciri I am not a boy. Who are you? Me, I went. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũgĩna ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa tũgĩna ũtana. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 22 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 25 mweri ũyũ. Tarĩki 22 tukambĩrĩria ũthaya tũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩirathe, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kagaa, Gacoco, Karega, Marumĩ, tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ. Narĩo tarĩki 23 tukambĩrĩria Maragwa tũthiĩ Kaharatĩ, Kĩrere, Kĩgumo, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara, tũrĩkĩrĩrie Gatũnyũ. Naguo tarĩki 24 tukambĩrĩria Gĩthũrai tũthiĩ Ruiru, Kĩmũnyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani.
na rĩo tarĩki 25 tukambĩrĩria Limuru tuthie kwambĩra Nyambari, Kimende, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Ndumberi turĩkĩrĩrie Kiambu Town. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Rĩu 11 cia hwaĩ-inĩ itigetie ndagĩka mĩrongo ona nĩ inya itigarĩte ndagĩka 4 tu mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩkũririkania atĩ road show nenema ya Inooro FM twĩgwatanĩro na Jipange na Viusasa, tũgĩkũrehera mũgithi wa Inooro na Jipange na Viusasa. Rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhũrwo javi ũgĩtanywo gũtuĩkania matũra-inĩ ma kwanyu kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatano, Wednesday. Hĩndĩ ona gũcemania gũgũtuga na toguo wika gũgũcanjamũra nĩkĩ nĩ tondũ twĩna ciringi 50,000, 500,000 na milioni 2 cia gũka tũgĩgũtugaga hĩndĩ ĩno ya mũgithi mũnene ma wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Mũgithi ũkambia Wednesday ya tarĩki 22, ũcokio tirihwo tarĩki 25 hĩndĩ ĩyo gwakorwo kũrĩ Jumamothi. Tarĩki 22 mũgithi ũkambĩrĩria matũra mothaya, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Irĩma, ũthiĩ Kĩairathe, ũthiĩ Rwathia, ũthiĩ Kangema, ũthiĩ Gakĩra, ũthiĩ Kanyanya-inĩ, ũthiĩ Kĩrũrĩ, ũthiĩ Gĩthambo, ũthiĩ Kahatia, ũthiĩ Gatuya. Okay, ũthiĩ Gatuya, ũthiĩ Kaga, ũthiĩ Gacoco, ũthiĩ Karega, ũthiĩ Marumi ũcoke ũtirihĩrwo kũrĩa gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Hĩndĩ nĩ mũthenya wa Wednesday. Thursday mũgithi ũkarahũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Marangwa, ũthiĩ Kaharati, ũthiĩ Kĩrere, Kĩgumo, kũrĩa gũgĩtwarwo Thia, ũthiĩ Kangema, ũtuĩkanĩrie kũrĩa gwĩtagwo Gakĩra, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kangarĩ, ũthiĩ Makombo, Kidakainĩ, Gatũra, Comoro, Getha, Kĩrwara ona nginyagia Gatonyũ. Mwago waigua atĩ nĩ gũgũtahĩria tũtarĩ na kũrora riũa nĩ atĩ tũgakũnengera na Tony Young ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo wewe Jaiso baba acoke cemanie na memerekia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Anyox wa Kata, Karũimbo Mũkũrinũ, DJ Mac George, Jonato, Kĩmiti wa Gĩtaũ na of course Gedan. Acio othe magĩkũcerera matũra-inĩ ma kwanyu magĩkũnengeraga mũgithi na mwago mũnene ma Jipange na Viusasa. Ũngĩgatũngana na mũndũ ende gũkũnengera kanyamũ ndehere mũthuri ndũkanake kwaga gũkinyia. Rĩu harĩ nĩ ndanetwo ona rita rĩ tũrathiĩte no rĩu tũnyamũ tũrĩa ndaneirwo ndonire no kage gũgũkinyĩra. Wanetwo kĩ? Ndanetwo ngũkũ. Kĩkĩa gũkinya nĩkĩ? Rĩu ngũkũ rori-inĩ ũkũiga kũ mũthuri mũndũ amĩohaga kũgũrũ ũkamĩoha harĩa mũico ũgacoka ũkamĩgũrĩra mbembe ĩmwe ka ngũkũ. Ĩgũgĩteithia kũ? Yo hau akĩrĩ kũgũtha ũrĩ gũthaga ĩtangĩkorwo ndwaru rĩ. Ĩtangĩkorwo ndwaru rĩ. Ona ĩngĩkorwo ĩtarĩ ndwaru ĩtarĩ handũ karũrua ka ngũkũ kagĩrĩirwo gũkorwo na rĩrĩ gega karangita ogo nĩ ngũkũ ya nja rĩ ka dark green
gacoke kagĩa na gakapu ka white ita Kenya njerũ mwena ũmwe gakapu ka white ũguo rĩu rĩ ũgwĩka atĩa ũgakaringa ũguo iteke gakagaragara nja wa rori haya atĩrĩrĩ ĩtangĩkũhe kĩharo nona ĩkũhũta biũ ĩkũrara kũ atĩ ĩkũrara kũ yo hau wona road show nĩ yathira mĩrango nĩ yacokio ya rori rĩ ũkamĩohora kũgũrũ rĩu ĩgĩe na ihinda rĩa gũthiũrũka kũu na macini ya Mark George ĩgĩkunĩkwo ndĩkaho nĩ ngũkũ no ĩrĩ kawana no ĩhaice hau igũrũ yatinda thĩ ĩhaice hau igũrũ ĩthiĩ ĩgĩke atĩ niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ korwo niĩ ndĩrorio mawoni makwa ũngĩoya mweke ũũ wĩre mũthikĩrĩria waruti ũyũ tũrathikĩria ũngĩenda anengere ngũrehere haya ne ũnengeranĩrwo macani macio macani no ngũgũkĩaga hapo acha macio nĩ ngũiga haya macani ndui macani wana magũtukana na nguo gũtukana na nguo nĩ atĩa ũyũ maikie bagi-inĩ ya nguo for sure haya macani ndwende kĩrora ruti ĩrĩa mũrathi Mũrang'a ngakĩrora biũ ngona atĩrĩ rĩu nĩ ta kĩngĩneanĩrwo Mũrang'a no hage kĩndũ kĩngĩ tũ macani no ngũiganĩra aca Mũrang'a nĩ kũrĩ waru no ti nyingĩ waru nĩ kũrĩ ti nyingĩ no ikĩrĩ kuo na nĩ ũgũkinyia ndũĩ no ndĩarwa nĩ ũndũ wa convenience ya gũkinyia na ndigakĩe gũkũ inconvenience mũno ona cio waru thikũ ithatũ gũikara nacio rĩ ndingĩharĩra rũgongo rũu ndĩna waru ona tiga ũguo ũmenye atĩrĩrĩ waru gũciĩkĩra bagi-inĩ ĩrĩa ĩna nguo rĩ thikũ ithatũ rĩ ũmenye ũguo na nguo ĩhana ta ĩramera hĩa no ne waru na nĩ waru nao nĩ ĩrĩ wana waru nĩ meragĩra rungu ruo rĩrĩ handũ ĩthiĩ na kũu rĩ ũkona yũkĩte haho haitagĩra rĩrĩ ũkona ĩgũcua na nĩ yumata rũrĩmĩ rwa nyoka rĩu mũgithi wa Jipange na View sasa nĩ gũtuĩkania matũra makwanyu hona watuĩkania matũra makwanyu umĩre wĩigue mwago mũnene wa Jipange na View sasa rĩu 11 ya hwaĩ-inĩ nĩ handĩte tũigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo wona mainĩkĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcoacoa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 mũingĩ wa matũra ma Dagoretti ya mũhuro maraikara na hahu kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũnyui wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia maugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ morĩire kuo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio no hagũkũ ũgitĩri matũra-inĩ macio rĩu ona onjoria no marathingatwo metheme kũiga biacara ciao harĩa mbeũ njĩthĩ marutagĩra wĩra kuona aingĩ ao nĩ marakora makĩrika njohi-inĩ honge cia ũgitĩri nacio ikĩranĩra kuoya makinya mahiũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Kina mama kiamua muamue siku moja muamke tu asubuhi muangalie ni space ngapi ambazo zimefunguliwa hizi pombe ambazo zinamaliza vijana wetu, muamue mseme hizo vitu zifungwe, zitafungwa. Ni Caleb Kamau mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Dagoretti ya mũhuro akĩũria thirikari kũnyitanĩra na mũingĩ wa matũra macio kũnina njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ akĩmenereria arĩa marĩ na irabu hakuhĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ marutagĩra wĩra akiuga nĩ iratũma marike njohi-inĩ. Hapa kuna stage, pale kuna wine and spirit. Kwa hivyo wawekezaji wa pombe wamekujua ya kwamba pale ambapo vijana wanafanya kazi wanapata pesa kila saa, hiyo pesa kuimaliza ni haraka sana kwa hiyo pombe. Na kuona kuongerereka kwa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ gũcũngĩrĩire kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ maya, mũnini wa County Commissioner Dagoretti ya mũhuro Jared Ratemo nĩeranĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ cia ũgitĩri gũcokereria thayũ matũra-inĩ macio. Mambo ya usalama hata tumejadiliana pale na members wa county security patrols will be enhanced to ensure there is safety
and security for our people. But I equally ask our people, share confidential information in the good time so that we can be able to serve you effectively. Na ona gukire uguo Mbeũ Njĩthĩ ni moritie kwiyandikithia mũbango-inĩ wa Nyota arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Wewe ukiwa mwana youth na kusihi ujisajili kwenye Nyota, kunao ambao watachaguliwa ambao watapewa capital ya 50,000 Kenya shillings waenze wakaanze biashara zao. Kuna wengine ambao watachukuliwa waweze kupelekwa training ya skills ambazo zitakuwezesha wewe kama mwanafunzi uweze kuajirika. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Akoro kuma itũra-inĩ rĩa Ikuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya mũhuro maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka magĩetha motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ. Maugĩte kaingĩ marĩhaga mbeca baribari, rĩu makĩenda kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩmathukagĩra o mweri gĩkinyage gatene na nĩguo makahota gũtangĩkĩra mabataro mao. Nĩ Werũ wa Mwangi ũrĩ na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya akũrũ gũkũngũĩrwo ta njorua itũra-inĩ rĩa Ikuma Gatundu ya mũhuro nĩrĩo meitũrũrĩte na kuga atĩ kandi ya motungata ma ũrigitani ya SHA gũkorwo ĩtararuta wĩra na njĩra ĩgwete mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũmatũngia ihera. Ndarwarire ndĩmbureca na nĩ hũraga ngoro nĩ ũndũ wa kũhũma na nĩ ngatĩte SHA na ndathiĩ ndithondeka ũrora SHA njĩragwo no ndĩhire na no ngũrire ndawa. Gakiuga atĩrĩ mũtongoria witũ William Ruto otangĩtĩkĩra atumia arĩa akũrũ ũkĩmongerere tũthendi makene mathiĩ kũrĩa thibitarĩ magakĩgũra ndawa. Oho nĩ maugĩte atĩ no mende thirikari ĩrekagĩrĩrie kĩgĩna kĩa akũrũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire amu ũrĩa kĩraikara kĩngĩkamakinyĩra aingĩ ao nĩ makoragwo mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Mbia cia akũrũ ikinyagia mweri 20. Rĩu niĩ ta niĩ ndĩ mũrwaru nĩ nyua ndawa. Ndĩna mũtumia ũcio wa mĩaka 100 rĩa 21 na mũthuri wakuire 1985 na nĩ njikaraga nake na ciana ciake. Ũguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩkinyũkie ikinya rĩngĩ ĩteithĩrĩrie andũ aya akũrũ tondũ nĩ arwaru na ciana ciao itirĩ na hinya na ina wendo. Tara mũno nĩ tondũ nĩ twarwarire tũkĩrwara pressure, tũkĩrwara arthritis, tũkĩrwara ona angĩ marwarĩte cancer, ona angĩ nĩ arwaru maitho maikaraga nyũmba. Tarĩu he mũtumia witũra ũtonaga na no endwa ririkanwo mũno. Miriam Nyambura akiuga atĩ he bata thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ngũrani harĩ gũtungatĩra akũrũ amu aingĩ ao makoretwo magĩthĩnĩkĩra mĩciĩ-inĩ matarĩ amarori. Ũndũ ũmwe tuona gũkũ ũmũthĩ nĩ atĩ atumia aingĩ gũkũ nĩ akũrũ na nĩ mahinyĩrĩirio mũno na mbia ciao cia ũkũrũ-inĩ itirauma ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ na aingĩ ao nginya twaranĩria nao hĩndĩ ĩrĩa tũrehire mũtu nĩ mekuaga atĩ angĩkorwo thirikari no ĩmaigue ĩkamaririkanaga ona gwakorwo no ta hĩndĩ ya thigũkũ ĩkamarehera kĩndũ makarĩa mbia ciao ikauma tene na makĩrorwo nginya ndwari tondũ gũkũ atumia aingĩ arĩa akũrũ gũkũ nĩ arwaru. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Ikuma Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũkũrĩkĩrĩria Murang'a na thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga mbura nini ĩrĩa yanjagia mũico wa mweri ũyũ wa 10 nginyagia Dithemba nĩ kũnyiha mwaka ũyũ. Akenya no marathingatwo kũhe maĩ na kũbacĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Joseph Wachira tũtirihĩre na riboti ĩno. Bũrũri ũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ kumana na rĩtana rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Na makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku hĩndĩ ya mũthĩ wa mazingira makiri ma mĩtĩ nĩ mahandirwo guothe bũrũri-inĩ no mĩtĩ ĩyo yaya kũrĩra angĩkorwo ndĩgũtungatwo na makĩria thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ kuga mbura nini ĩrĩa yanjagia mũico wa mweri ũyũ nginyagia Dithemba-inĩ nĩ kũnyiha. Gũkĩrĩ ũguo seneta wa Murang'a Joe Nyoto rungu rwa gĩkundi gĩake kĩa Joe Nyoto Foundation agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ mĩena ngũrani ya Murang'a aroria mũingĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩyo wona yahandwo. Ya matunda ĩrĩa gũteithia gũthondeka marĩa matũrigicĩirie na mateithie mĩtĩ yakũra kũgĩa na matunda mangĩendia mũndũ akona kĩng'otore ageka ũndũ nakĩo tondũ ũtũũro nĩ ũkĩritũhire mũno. Mahande mĩtĩ na ihinda rĩrĩa rĩngĩ gũtarĩ na mbura metĩkĩre gũitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ tondũ mĩtĩ ĩno ĩna ũteithio mũingĩ. Na kana meciria maitũ ma kũhanda mĩtĩ maumanĩte na gũkorwo
tukiona uria rikoretwo rigithuka turi na mubango wa kuhanda miti 3,700 na mwena wa Kandara kuria miti handitwo anyitite mi makiranira kumimenyerera tugithomithia turamera mahande miti hindi ciothe na oria muyigaga tukahanda omwe warenga omwe ukahanda yeri niguo turathi tukimera meke uguo hindi ciothe mamenyerere riu turiheaga mai twina maingi muyacuka uguo maiga guku itangiria uri ha koguo ndikuma andu-ini a ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwaherini. No one had time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't just say so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuo nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inooro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu gikuyu ona biashara Rono ya wojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. muciĩ wa tuginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri
Nyirega kiwatetu na mwaikara ihogo Shesheni ya unduire showa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Magaridi juguna na karibu maigira Kada thima ona ekatumamenya maundu maingi thank you Murata uyu wako turigainie ndarakirwarire thutha wa kuhiriria mimera yake ndawa maitho gutura kurio ni mutwe ona ni ndarakimaka horera nie ndatigire kuhuthira ndawa njuru tene ati ngoretwo ngihuthira ndawa cia Agripest makiria ma mwaka umwe na ciuragaga tutambi ta tuta absoluta nyanya-ini na ti ugwati kuri nie na family yakwa haiya ona no uhuhiririe mimera yaku umuthi na rucio ugethe no urie ni wandeithia muno menyerera ugima waku wa mwiri huhiriria mimera yaku dawa cia kimerera cia Agripest kuma kapi cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 haria Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire hura thimu kana utume SMS kuri 0116333222 Agripest Tough on Pests safe for you abaga guthoma no karumirira mitaratara ire yandikitwo bagitine ya dawa Agripest ni hitukie na gathurimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa Wi-Fi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie showa na nilikuwa nimewawarn showa We will be so happy and free.
gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Amasha Griffith arũrĩtagwo Land of Love. Athĩni wa redeem yetagwo Land of Love redeem of the year 1996. It was thereabout. Oneho. You were very young. Well, of course. 96. Yale 1996. 1996. That means we were gakenge. Atiriri baba. No nginya ukorwo hindi wakoretwo waheanwo. Wakoretwo hindi waheanwo. 96. Ni wihagia muno. 96 ni itakere muthiu. No aliete. 96 ni ndiathiete. Ile ndikwiraga ni ndacaba form 1 na tunathiri okihi. 1996 ri my uncle uria nguhea uhoro wake uria wa graduate wa mbere gwitu ri gitogwo thigiothe kuma muromo wakio ginya iturukiro riakio ni brother ya mami gitogwo thigiothe kuma muromo ginya okuria kienda kunyitana na itura ria Gibirari. Ani ndonire mani kai iniwe andu anyu no yo tari muthomu. Darorire aniko cio. Darorire aniko cio. Agia kiundu kihokio. Aja no observation. Darorire mama cio wanyu. Kirora sister ciaku cieri. Kiona kwanyua galoro tari sawa. Atondo nyina cikone ndimuine ndetagithomo ri. Ndio bio ni rutanagiria. No gakoro ni warekaga githomo o uguo. Atiriri. 1996 ri. Before 1996 gotiaina mundu ngi wa graduate gitogwo thigiothe. Miaka iyo ri. Ni nguririkana nginya gwitu. Mundu uria wekete degree gwitu ri. Ni okire na nguo thukuru na agakubia kau tuone fiu degree uria mundu ahana ari ahanaga muthuri ungi ta withe wa biti ri wendagia ngurwe ri ndire kugurira ngurwe gwithe wa biti muthuri murata wakwa ni ndiriagira gakurwe aya ni talk about ngurwe ni ndia ngurwe no akianyu ni gitikiraga aca gitiitikiritie no we ni ukirumaga ni ndiaga kungigakinya sayuni gutigathio ni undu wa ngurwe we wa mwena uyu mehia maria mangi ndinamo matukanio na kuriho ngurwe ri ndendikira no hatire bata wa gukona horia than thou attitude. It is true. Nie ngurwe ni ndiaga no kanitha itu ni igiritie ni hari tundu nie njikaga kanitha igiritie oni ngadify orders cia kidini ngatwika uguo ni undu wa itumi ciakwa kiumbe ti tondu mundu ungi ni ekaga aca no nie ngarora kanyama gaga kurwe ngona naka ni kanoru wega akaroro ngona gaka kanyama ni tathimira kanuthu hau ngamba ngaria na ngakigua kario kega uguo riri urienda kungurira gakorwe muthuri ri ndikanae gutindirira nie ndukana ndui kuri andu angi nao tondu matire ya matingi kugurira na nawe ndui na biashara na kana ni kuria tariu nie gugwitiria gakombe ri ni ndingikona problem ora godira hanyua iwe akoni karagukenia ri we rumako ati riu wa biti ri ni ora karugano riu ni ora hea karugano kau fresh ati in the blessed year of 1996 neguo rita ria mbere itura riu riri othe riingirire ngoga ya mbere ya degree hindi yo ri mayanko ri athoma akoretwo arikia guthoma athomagira Egerton hindi yo ni hindi riu thiku ici njigua makimeta Egerton hindi yo neguo ya holdete prestige tiga riu riri rathomwo ni acohi so hini muigatoni ni muthomu atia what do you mean agaguku mundu ro tari muthomu ri mundu wa kuiguirwo thabi ni ciamani wa kurorwo tuekerwo atiriri mwandike na kana kanini ni areke yarute wira aga no njomo
Jomo gatingĩhota kwarĩria arutwo ũhoro wĩgiĩ importance ya gũthoma atingĩthi komenta thukuru wa itũra rĩao. Gekithio interview na Gĩkũyũ gwĩtagwo ũgũtũrĩhia atĩa oragio mani oragio tarĩ gũcimba ũgũtũrĩhia atĩa nĩ ũrĩ ciana abugatia sainire gekirire kĩrore nginya gataiko kandi ya ATM kaigagĩrĩra kĩara rĩu abiti nĩ ũrahea rũgano rũrĩkũ? Nĩ ũraheaga rũgano rũu in the year 1996 nĩguo kwagĩrĩ na graduate wa mbere wa university. Of course nĩ gwakĩ andũ mekĩte tũkothi but the true prestige ya direct university na graduation just to paint an image ya how prestigious it was. Matuko macio rĩ mayanko rĩ atũngirwo kuma kwambĩra gũthiĩ nginya gwitũ, it is about a kilometer or longer or even more. Kilomita gũthi kwanyu ĩrathirĩra rĩrĩ nona harĩa gacukuru-inĩ tũingĩraga nĩgetha tũkore kwa hau handĩkĩtwo maziwa hau Toto Star rĩ hau mbere nĩho ga kilomita ũguo nĩ ta kĩndũ kilomita na magana na 400 meters. Okay, mayanko atũngirwo kuma kwambĩra rĩu nĩ andũ na nĩ methaĩte na mĩcere anyita mĩcere rĩu awokire kuma kwambĩra ena gauni ekĩrĩte rĩu nguo ciothe cia graduate ena gauni yothe agĩtũngwo kuma hambĩra akiumagario anyita akija o hakuhĩ hao bara-inĩ rĩ akĩarĩrwo macuka ona macuka maya mahotoragwo nĩ atumia akĩarĩrwo macuka kuma hau bara nginya rĩu kwao arange athia gikinya ndakarange thĩ party yothe nginya atimia magĩkuohorera macuka makaiga thĩ. That is a big achievement. It was a big achievement. However ti atĩ nĩ rũgano niĩ nĩ njũĩ gabica kamwe anyitĩte ũguo ũrĩ rĩu kana kanyinyi abana ti kanini atĩ gatarathiĩ nĩ mwana ũrathiĩ kũu no ũrĩ o kahĩndĩ okay ndũrĩ ũramenya gũthiĩ na nguo no na ningĩ ndũrĩ njaga ndũrĩ kahĩndĩ gakoragwo stage iyo kangĩũkĩra rũcinĩ wage gũkaririkania gatirĩ na ũhoro ona nĩ ũkeraga nataka kususu ũgakera enda ususu pale ũgakonereria karũgiri no gakinya karũgiri nĩ handũ ha karore na kũu rĩ gakawamũrora o inyuĩ rĩu arĩ njio rĩu no rĩu ngĩrĩtwo bica nyonaga ngona atĩrĩrĩ ngaigua taka event gaka ndakonire ibica ndona ũguo ngona haya ndũraririkana wega atĩ andũ arĩa marĩ kuo no major event ĩyo ya kwarĩrwo macuka akonwo nĩrio kũrĩ this one I can relate nĩtandonire kaũndũ karĩkũ ndona kũrĩ ũguo rĩ kwanyu alikuwa waku nĩ agĩthomete tene nĩ athoma 1996 akĩgraduate niĩ gwitũ rĩ nĩ pioneer mwarimũ. I'm the pioneer teacher. Gũtirĩ kwagĩa mwarimũ ũngĩ titũra family nĩ kwanyu mũciĩ okay nginya extended family gũtirĩ mwarimũ ũngĩ ndagĩkeno gũtirĩ ũngĩ ũrĩa nĩ araingĩrire Alice wa Wandia nĩ araingĩrire kĩrĩa Kamweja Teachers College. Okay na nĩtwarĩ na graduate ũmwe warĩ engineer wa ndege gũthondeka ndege engineer etagwo Gerard kaurauga mwarĩ gatakĩrĩ kuo rĩu nĩ avutirwo ka ambucirwo nĩ mbeca mani agĩtirika wĩigĩrĩrĩki ndege-inĩ engineer nakuo no kũrĩ mbia ciakuo kũrĩ marupurupu maingĩ mani gacuma ũrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ thuroto ĩrenda ngiri 4,500 rĩu thuroto ya ndege no korwo nĩ milioni 2 no korwo nĩ milioni 2 na gwĩkĩra kũfix rĩ thuroto kũfix rĩ ũrarĩhwo rĩngĩ ta ngiri 100 kũfix thuroto ũkauga ũrenda njerũ mani ũgacoka ũgathambia ĩno
Ahonokia milioni 2. Ahonokia milioni 2. Rĩu ndwageithio nĩ mũinjilisti original. Ndageithĩka mũno mũinjilisti. Ageithio nĩ Kariuki Mũcovi wa Gathambi. Ageithio nĩ Fantastic Njogu. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ etagwo atĩrĩrĩ. Etagwo atĩrĩrĩ. Etagwo akoragwo kũrĩa Gatuya. Nĩ Gatuya kana Gatuya. Auga etagwo Mwendi James. Aje agogeithio, wageithio nĩ Felix Kiarie. Wageithio nĩ Nduru wa Njogu. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Kĩhingo Mattresses. Wageithio nĩ Jathiman. Arĩ kũrĩa gwĩtagwo Ruby cia Flyover. Ajira ũmũgeithĩrie Ng'ang'a wa Kabarĩ. Mankiki Kajoniga TikTok na mũndũ gwĩtwo Jose wa Computers wakae kwa mtambo kabisa. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo PK wa Msoko makore gwĩtwo Face 1 ya Dando. Nimesalimika sana. Ana wageithio nĩ Estadu. Aniambia nikusalimu sana. Nimesalamika. Alafu anasema atanipatiliana kakitu ukienda kwa Mugithi. Estadu nĩ wako. Nĩ wa Murang'a. Na akineane kindu nake wothi gukuo kirehetwo ajira ni akano Mwathi Road show ni akerutanĩria mũno aneanĩre kanyamũ na rĩu mũndũ anginengera iria ngũrehere ithi ndũkuona nĩ ekwĩhia no aneanire rĩa mũtu no cemanirie na mamu wanyu no cemanirie na mamu wanyu agĩcoka na iria nĩ ahĩtũkirwo nĩ ngari kũrĩ thĩ ndakwĩra ũrĩa twĩna maina witũ tũgĩthi kwa mayaniko matenjagwo hĩndĩ ya mbere harĩa Ngorika nĩ tuonete tũmakuĩre igwa tũgathiĩ tũkagũra mĩkũna ya ciringi 50 mĩkũna nĩ atĩa kĩgwa kĩa mũkũna ngui kĩhana atĩa kĩhana atĩa toko nĩkĩo gĩgwitũ kĩũmũ kĩrĩ marũngo makuhanĩrĩirie ũngĩtangĩgũkenio na hanini Gĩtao mũkũna tũgĩkĩhũra ka point gakĩiyũranga harĩ kabagi gĩtao ka point nĩ wakoĩ tagete biũ harĩ ka point gako kari marangi ma jeci no kahana mũtũngi waigĩria indo rĩ nĩ wakagucagia igũrũ gageka ndĩrĩ wakagucagĩrĩria ta sweti na sweti panty na tũindo tũu ndimenya tũthiĩte nĩ watũgathiĩ kũ kau nĩ kanyamũ kamwe gakoĩ kaĩ na rĩrĩ o ta kau karĩ kanyoro gagũthiũrũka around o hau ũguo rĩu gagakunũka o ta gakunĩko ka ndoo haya na kau rĩu kanyororo nĩ karĩ prestige ĩngĩ nĩ gakona kanyororo kangĩ harĩa thĩ wona wakahingũra rĩ ũkagucia gakaneneha gakũraihia rĩu twaiyũrĩtie ta kau mũkũna wega tũgĩkinya kwa mama rĩ kata kĩrĩ na kĩgwa kĩa mũirũ kĩrĩa ũrũmaga gĩkaminjia maĩ twacitwarire kwa ng'ombe igĩka ndĩrĩ ya mũkũna tene nĩ kwarĩ kaũndũ kau tondũ niĩ twĩna cikũrĩ tena sikuri siku itu ri ni andu aragathiĩ ngahoe irua tiga gũtheka patwarirwo nĩ ciku ngahoe irua mundu etwaraga wiki mundu athiana tũirĩtu kũndũ ta kũu rio ĩnjĩra mundu athiana tũirĩtu ta kũu rio ĩnjĩra no ndakĩrĩ ho kĩhoya irua tondũ menya ko arĩ ho ndwĩ nĩ keheri ako nĩ aiguire ũmenye nĩ ũrĩte kĩagararu nĩ ũkũnengera ngoima twathire na mama Mudaba mũgĩthiĩ rĩu nakũ Mudaba rĩ nĩwe mama ũrĩa mũkũrũ harĩa mama aitũ erĩ mama erĩ mama Njoroge na mama Matiru rĩ nĩwe mũkũrũ nĩwe Mudaba no harĩa Gĩthĩga rĩu rĩ tũgĩthiĩ na siku tukiuma mũciĩ rĩ mami iria agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩngũkĩmũtuĩra tũindo guo nĩngũmũtuĩra tũindo siku ũthiĩ wĩkĩrwo kĩondo buti mũcoke mwĩke atĩa mũgĩthiĩ na siku agĩkĩnengerwo kanyamũ kanyinyi nĩgetha ngĩthiĩ ngĩrore mama nĩ gagũkĩra kaũihwa one hũ siku agĩkĩnengerwo
tugithie twathie ri tukiuma ri mami agitutwira nyeni ona nyeni agitutwira nyeni na nyeni umenya cingeikara hanini ri nyeni cingeikara hanini ngari-ini ri ni ciambagiriria kununga kaundu kangi ni kuhekania he kaundu ciambagiriria kununga gukaiguika ati no taka mutu ga githii nyeni ni citendaga kununga kaundu guo ngari yo ni uyi nyeni ni ukumenya ni kuite nyeni riu ri ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ o harĩa Gĩthĩga rĩu hĩndĩ ĩyo barabara ya Mau ndĩambĩtie gwakwo hau evanjĩrĩ ĩyo yakĩrĩ oho ĩyo ĩtwo no gũkĩaramio yaramio the same road ithuĩ rĩ twathi kwa mama rĩ no tũkuĩte o kĩondo rĩu cikũruga kuĩte kĩondo ũguo akĩna nyeni kĩmbwe na gĩgekĩrwo kanyamũ gatambaya afu gagathinĩkĩrwo gũkũ mĩico-inĩ Mani sikwanyu akuaga ota andu aitu gatambaya kama uthi kana akorwo ni tundu tungitwa gitambaya ri ni gacore kahwa gatagati ikena kahwa hau gatagati ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ tũkĩingĩra twaingĩra rĩ tũrutĩtio na kũrĩa bara rĩ mani hena handũ hena partition ya mbembe umĩte na bara rĩ rĩu nĩ rũgiri hau hena partition ya mbembe ga space ũguo ciathira immediately rĩ hau hena handũ hena tũthibinaji hathira hena handũ hena nyeni hathira handũ hena tũboga ũguo tũndũ ũguo rũnyeni rũrĩa rwĩ hauma mahumbĩra nĩ arabu rĩ maĩ rĩ marahũrwo na jeti rũnyeni rũkenete na arabu kwĩna kariũa kanini na kũkajetikĩrega gatikĩrega kũhũra tũnini o hamwe karambie ũkona kamũkũnga mbura ũguo nona ithuĩ tũgĩthiĩ tũingĩrĩte cikũgakuĩte hau kĩondo mani tũkinya sikuwa gĩkĩrwo nĩ tata rĩu mũtumia wake rĩtagwo tata Lucy reke ngwaũre oi mwarĩ wakwa oi mami witũ nĩ wakũnogithio tata agĩka ũguo mani akĩguũria kaneti agũririe kaneti ũũ mani nyeni cia gwitũ rĩ no njega no nĩ cia riũa-inĩ he kaũndũ ĩhanaga kĩbu ĩkaga ngirini njega komagara ya kwanyu ndĩngĩstimwo nĩrendwo hena kamwaki kanena nene rĩu rĩ mani tata rĩ ũyũ rĩ athiĩ igana hau rĩ nĩ mweka wega na ithuĩ twaikara thĩ tũkagũrwo rĩ tukĩreherwo gacai kĩkĩ tata akĩoya kĩondo akĩgeria na hau na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke thiũrũrũke ũguo ngakĩgeithageithia rĩu kazini ciakwa na hau rĩcina makĩnja ciakĩirwo na hau kĩanda tuanzi rĩu kũrĩa kwĩ rũĩ gĩthiĩ ũguo ngĩtanaga no mani ngĩkora tata agĩka atĩrĩrĩ arathuka kĩinde mani handũ hombĩrĩre nĩ tũbũri avule mani tũkĩinũka rĩ tũkĩheo rĩu nyeni njega ithuĩ na maina witũ nginya ithuĩ twakĩregire igwa icio ona ithuĩ tũtiacirĩire awana nĩrĩ wacera wĩ mũnini rĩ ũgacera gwa tata wanyu rĩngĩ kwĩna event ũkaũrwo bagi no rĩu nĩ mũtumia wa itũra ndũĩ nũ ũkwaũrire na nguo icio nĩcio ũrenda gwĩkĩra ndĩrokĩte na nguo ndianengerire o mami ũmwe gũkũ iratwarwo kũ arandutĩire harĩa njandi ũyũ aratwarire kũ bagi ĩyo ĩna kĩthĩ-inĩ tondũ enda gũtarĩria karĩ shati karĩ mũbuto rĩ ũkauga atĩrĩ haha igũrũ harĩ na nguo ya ngirini kana rĩrĩ ũkaũrwo kamũrigo gaku gagĩtwarwo na hau rĩ hakagwa kagũtha na ndwenda gũkiria imu responsibility
ate ndithukio ya uma bururi wanyu Antoni harara karango kakutha karango ri ukauga atiriri akori aya ino ni yau mari ndungikiri imura ya biriti ugerwagira gagicinwo na nduri kangi bomule ikiyo Nenda ukirimu responsibility ya damage ugakira uguo Akamuria riu nona aroriria king'ang'a-ini ndui mundu mugi tau ndi mugi na ndi mwarimu ri ingiona ni a kahita ga 7 ri ni kumioya ndimitware na hau thutha njuge mundu uri okwaga yake okia nureha riu na nduri menya ni yau uri ukoreta riho no kumiaga uri mia no king'ang'a-ini atu menyitite ona kamuti ta kibu Una kamuti ta kibu uneshoju eno kakuo gaka ni kau avu karaba gucambio gatanorio ni kau ngai ene nini ta mugucukire yani agucuki na wanda we mutune no ageirio ni Sam Mwangi ndageithika muno Sam ageirio ni mundu gwitoga Tevi wa Njoki ajira ngugeithie na ageirio ni Wanjihia wa Gakio ndageithika ageirio ni Kana ga Vita ageirio ni Jamrata Jose ageirio ni mundu gwito Alan Murato Paul Karash Clemo Maina ona kene ajira ngugeithie muno muno ndageithika muno na wageithio muno ni mundu gwitwo Tony Omari Veronica Wamboi Bush Mashao Julia Duati George Geshuru na mundu witagwo PS Maish na James Garuya Kavaru watu wanasema nkusabahi eti hata wewe umesalimiwa na Michael Jogu Kifirigwe hi fantastic na mundu gwitwo uyu wakuriago wa MC wa Mutingo ari Kikuyu town ageithike muno anamsalimia mundu wa kuria Promise Bushari etagwo wenduke haha hena bado Kariuki Mushufi wa Gathambi ndamugeithia na kuria Promise Bushari ri koragwo Juja Farm nake ni akugeithia muno ni ritwa yake ndiretha uyu witagwo riri Mwangi wa Juja Farm yakugeithia muno na wageithio ni Mr Nelson hi Nelson Maina ario ario kuria Elgon Kenya oneho na kusalimia sana dia mugeithia maratungatira arimi magikimathondekagira indo iria marakibatara oneho riu ri tuna ndagika 15 aca ni na 8 18 itigaire mbere ya thinacara hwaini thini wa ndagika 18 ri Thino ndagika 18 Thino ndagika 18 Anewega wiyuria atiriri je ni ukweli Amanikon Ani tondu kambuni ya Safaricom anenda gukuririkania oro ringi ikwira ati kwina mikora ithaite na njira ciothe iria cingikorwo ciekuo cia kugeria gugutunya mbeca ciaku waruta wira munene wa gucokaniriria indo kwina mikora ithaite na njira cia ugi na wara wa kugeria gugutunya mbeca icio anendu agitumi kiu ringi na ringi no wone makwandikira ndumiriri nguhe makwire mwana waku eka riri ringi no makwire ndugatume namba-ini yo tuma hari ino ari ringi no igue makwira ihi raini yaku na mundu ungi ni ciahanana na itwenda kuhinga raini imwe no twenda tu details ciaku niguo tutikahinge yaku tuhinge iwengi ari ringi ningi magakuhurira magakwira ihi ni uhotanite urendwo utume mbeca haha kana urendwo wikio nigetha mbeca ciaku ciume macio mothe ni wega umenye ati ni wagerirwo kugia na ihinda ria kwiyuria gwicurania utanakinya gukinyukia makinya macio ni tondu mbeca ciaku ciaya kwanyua kagera ni ndo agitumi kiu kambuni ya Safaricom irakuririkania ati jiulize kama ni ukweli Amanikon hinde no kwiyuria guo ndukana ikuheana details ciaku kuri andu utaramenya ungigea na thina wa raini yaku kana thimu yaku ni wega ucere thini wa duka ya Safaricom ana toguo wika ndukana igutuma mbeca kuri andu ni tondu tunoigua mundu akwira tuma kwa hi amuru ndakana kwira ati ni uhotanite wambe utume kina nigetha makuhe kiu uhotanite nacio link iria citumagwo ni andu ni wega ndukae kuhiuha kuhutia link utekumenya kuria yumite ni tondu imwe ikoragwo ikigetha kindu gigwitwo uhoro waku ringi magagukungiria wara na gugutunya mbeca
Hĩndĩ ĩno wona andũ arĩa mageria gũgũtunya mbeca, namba icio nĩ wega ũcitume kũrĩ SMS ya 333 kana no report kũhĩtũkĩra My Safaricom app. Nona ningĩ kũngĩkinya atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũiywo, nĩ wega ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi, ũcoke ũnengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo OB number. Hĩndĩ ĩyo mĩkora ĩrĩa ĩgũtunyĩte ngĩnyitĩkana, indo iria ciũrĩte ciaku cirĩ na ũhũthahũthũ gũgũcokerera gũkĩra ũtahũrĩte riboti. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, kambuni ya Safaricom yatua gũkũririkania, irakwĩra jiulize kama ni ukweli ama ni con. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
gũtũrĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ nĩ tũrainire rĩ watata wa atĩrĩrĩ rĩu rĩ no ũracoka ũrauga atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ningĩ nĩ irahe ũhoro wa njũrũri nyuma mũtitũ kwenja marima meragwo magũthika nyina waigoko mũndũ rĩndaru gĩthũri ndakĩreka ndĩyethere kamwanake kamongonye karĩ numa gagakira. Hau nĩ kamonde weta kana kamongonye nĩ mũndũ ũngĩ gakira ngainamia maitho ta mbũri ndaiga kamwanake kamongonye nĩiga kamonde tondũ kamongonye rĩ nĩ kamũndũ gatarĩ kena kaũgũ karege nĩ ahiki nĩ gacerangĩirwo kamũndũ oro ũguo gacerere gatirĩ na hinya ona wĩra gatirutaga wega hihi ona kangĩoya ibuti noko gatingĩrĩkia no rĩu tondũ nake ũyũ nĩ arenda gũthirĩkia Waigoko rĩ aramwĩra ko tangĩreka ndĩyethere kamwanake kamongonye karĩ numa gagakira tondũ nako nĩ gagĩcereirwo nĩ karĩkorwo na ũru akoregwo na hiki arĩa kendaga rĩu kamongonye rĩ nĩ matharaũ nĩ rika rĩgĩcinũrana nĩ kwarĩ ciugo cia gũcinũrana cia marika-inĩ na nĩ kwarĩ marĩtwa matuanagwo rĩu kamongonye nĩ ta kamwe ta rĩu rĩngĩ ta rĩu tũgĩthoma kĩrĩtu ithuĩ twetaga kĩnaironi tondũ kĩrathoma na uniform ya naironi ona gũkĩrĩ kĩrĩ twetaga nyanga gĩtoke rĩkĩrĩ nĩ ona kũrĩ gĩtwetaga kĩritho ona kũrĩ gĩtwetaga kĩnyoka marĩtwa maya rĩ nĩ ma ciana igĩkũra na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩtwa ndagakũhenia nginya we na nĩhetwo na watĩtĩrithia atĩ Kang'ei Ngũrũ rĩ nĩwe ĩrathiĩ ĩtĩtĩrithĩtie rĩu ciana ciao nĩcio irathaka ũrimũ ũyũ wothe rĩ tondũ nĩo mararera ciana Kang'ei Ngũrũ na Kang'ei nini rĩ nĩ matukanaga na ũrimũ ũyũ ona no gũkora atumia amwe to na atumia arĩa mathomagia nathari nĩgetha mwana ũyũ akamenyia ũrimũ wa rũrĩrĩ rwao na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩna mwana toguo tũraina haha athuri no mauge tarĩ wana tũreka no nĩ kĩndũ tũrahanda ciana kĩarĩ kuo ũndũ ũcio waheaga ciana no rĩnji kana ũgĩ no taũku mũnene mũno wa kũina nyĩmbo cianyu rĩu Kang'ei Ngũrũ yakĩrĩkia hau rĩ tondũ nĩ eraga atumia ũrĩa twarĩtie iyo arũme nĩ anda ithatũ na ngĩgĩtigĩria njaũ tũmere ũmũthĩ tũkĩmera mũndũrũme nĩ arĩnda irio na nĩ arĩnda yake na gĩkũũ nĩ arĩ rwĩga rwake na nĩ arĩ rĩu ningĩ matonyo nĩ atheragio nĩ ahumbagwo na akarorwo wega na atumia akaregeire a Kang'ei Ngũrũ nĩ makoragwo makĩmenya wega nda ya gatatũ ĩ bata mũno na nĩ mamenyaga wega mwana ũyũ tondũ nĩ aimire kwa nyina ndakahũnĩra kwa nyina rĩngĩ nĩ mwekĩrĩra kĩa mwana ũyũ arĩaga atĩa na arĩaga kĩ tondũ nyina wa mwana nĩ wamenyaga mwana arĩaga na akahũna kĩ koguo nĩ akoragwo ohĩgĩire mwana wakwa ndendaga iria imata na ndendaga nyeni ciĩngima-inĩ ya ngũnja gũtũ nĩ akera mũka wake maũndũ marĩkũ maũndũ maya nĩ tondũ rĩrĩa wagĩa mũka nyũkwa kũhandaga oba kana akũnengereria mũkaguo nĩgetha akũtindĩke kũu kũngĩ nake mũkaguo akĩmenya ũrĩa gũgũtwarithia rĩu nda ya gatatũ rĩ ĩyo ndũĩ nyũkwa ndekĩra mũkaguo ĩyo ekwĩrwo nĩ rika rĩake rĩu rĩakaregeire akĩrĩa Kang'ei Ngũrũ akĩrwo rĩu mũndũ ũcio ũngĩkarega na rwĩga rwake nĩ tũgacira na tũgakũrugithia njahĩ na nĩ tũgakũherithia tũkĩgate ndundu-inĩ cia atumia nginya ũtwĩre kĩrĩa kĩratũmire ũrege na rwĩga rwa mũthuri rwĩga ndiraiga irio rwĩga
tondu rugwetagwo rwiga nigetha riu tugiuke tukimenya na atumia akaregeire nini magigiuka nio meguyuka na wari na wauri na wihuri. Ucio ni muthuriti Irungu Makungu wa Ngugi niwe twinake studio cia Inoro FM. Nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbari ya Mbu na nindi kamwisha muno kiroro wa yavo kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Riu tandeka ithano itigaire mbere ya thinacara hwaini gukura thikiriria ni mucii wa Utugi na Utana. Na niwe gatukwira ati kambuni ya Safaricom niwe rakuririkania gakwira ati jiulize kama ni ukweli Amanicon ati hindi ya yothe wathigiriria gwika kindu gigwitwo transactions ukihuthira thimu yaku niwe gokeyuragia thuguri no ndirenda gwika na thimu ino yakwa ani thuguri ya makana ni kuhenio ndirahenio niki ani tondu kuri na andu aingi muno ona maratuikania matura-ini magakwira ihira-ini citu ni twenda gucenjeria andu mena 4G twenda kumahe 5G aria angi mena 5G agatia magaikuhe karugano guo riri ringi magagukubovani ugaitika gucenjerio raini yaku ndia wacenjerio raini yaku andu acio makahuthira raini ino yaku gukomba ona toguo wika gwitumira mbeca ona toguo wika makahuthira thimu yaku gwika maundu maingi maria mangicoka magutige hatikaini ona ya kiwatho riu ndia yothe wathigiriria gutua itua riria rihutaine na raini yaku ni wega ukambaga kwiyuria mbere ndaya hii ni ukweli Amanicon kambuni ya Safaricom igagikwira ati toguo wika ni gukiri na andu angi aria marahura thimu magituaga agent ya kuma kambuni ya Safaricom na ni mahenetie ruheri rugima rwa andu makahenia andu aingi muno ati o ni aruti wira kambuni ya Safaricom na makahota kumatunya mbeca kuma thimu-ini ciao ni wega ukihuge na ni wega umenye ati gutire hindi ungikungwirwo ni kambuni ya Safaricom ni guikara na raini yaku ihinda iraya avana nduri hindi ungitumirwo mbeca ati we raini yaku ni uturite nayo anga raini yaku nduri wa replace chances cia gukungwirwo ni undu wa itumi ta icio citire haho na kana haria ni undu wa gitumi kiu hindi yothe wathigiriria gutua itua ria gutuma mbeca kuhinya kuri orerwo ni mundu urakuhurira anwega mbere ndaya unajiuliza kama ni ukweli Amanicon na hindi no ukijiuliza hutajiumiza. Kambuni ya Safaricom igagikwira iguru rioguo no irathie na mbere na gukungwira ona gugukenerera hindi no turi kimera-ini gia gukungwira mashujaa awe ukigwetwo tomwe gatagate ga shujaa aria marakungwirwo ni kambuni ya Safaricom no utaneka maundu maria mothe ureka watumirwo link wahurirwo ni mundu mutumire mbeca wandikirwo ndumiriri ya mwana anga wikite atia thukuru anewega mbere ndayo utaneka maundu macio mothe megie mbeca unajiuliza kama ni ukweli Amanicon Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Utandeka igire itigaire mbere ya thinacara hwaini na thina ndeka icigire jiulize kama ni ukweli Amanicon niki ni tondu kuri na andu aingi muno o wona gwakia marerutanĩria muno uria mangihota kuruta mbeca kuma thimu-ini yaku cithie thimu-ini ciao uria mangihota kuhingia mabata mao na mbeca ciaku we utagubangĩire mahingie mabata macio mao mareka atia marakuhurira thimu magakwira na wahotana ni tondu hegi uthikirotho riringi magakuhurira magakwira abana ona ti kuhotana wahotana ni ati ni urakungwirwo ni guikara na raini yaku ihinda iraya riri ringi magakwira abana ona ni mwana uyu waku riu ukirwarite na arwarire guku thukuru riu hihi teo ndingiria tondu thukuru ikiri rutha
anone ati riri ringi ningi makuhurira magakwira abana we na wina mundu urarumire ni undu wa gitumi kiu no kwenda utume anga wike atia nigetha ndukae kurengwo mutwe we nawe ni undu wa guoya waku gaitika kuonoria indo iria cie thimu-ini yaku ugacionoria thimu-ini ya mundu ungi hindi no yothe no itanya-ini ria gugutunya kiria we wethete na thina muingi ma ni undu wa gitumi kiu kambuni ya Safaricom irakwira jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ukijiuliza hutajiumiza. Leo kambuni ya Safaricom makiria mogu nirakwira ati kwina link iratumwo kerwa ati agabengi na niraheana grants ukerwa agabengi na aga supermarket na niraheana aga mbeca ciganona aga kwina voucher aga kwina ki aga ministry na aga atia link icio ndukae gucihutia kiundutho ni tondu imwe ikoragwo ithondeketwo o ati ni kugetha iragetha uhoro ukwigie ciarikia kugetha igacoka andu magakuhurira mena maundu maingi makwigie ukonaga na ngane mahano hakorwo hari toguo no hindi yo ni link iria ukoretwo ukihutia cikigethaga uhoro uria ukwigie kuma thimu-ini yaku ni undu wa gitumi kiu hindi yothe wathigireria gwika uria ureka na thimu yaku na makeria maundu megie mbeca ni wega unajiuliza kama ni ukweli ama ni con. Riu ni thinashara hwaini muthuri na ithe ti wega twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo maya tukwamukira ni mathinacara twacokererie tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo mukurino good evening. Riu ni thinashara mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro FM ni Inoro hwaine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinashara hwaini. Gikundi kia aikari mwena wa gicua-ini ni moritie atongoria gutwarithia na mbere wira uria urarutagwo ni uria wari Prime Minister Raila Odinga wa gutetera ihoto cia umundu. Oho ni mamenereirie mawatho meru maria meriga gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi William Ruto kiumia githiru ari hamwe na watho wa kuramata uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria. Riu moritie atongoria maruirire ihoto ta ici cia wiyathi wa kwiyaria ta uria Odinga ararwagira. Francis Madino e mwandiki witu mwena ucio wa gicua-ini. Gicunjĩ kia aikari akaunti ya Mombasa guku gicua-ini ni mamenereirie mawatho meru maria marikitie gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi makiuga ni makuhinyiriria Mukenya. Kwa majina anaitwa Mesha Kowo, kazi wa Mombasa. The bills that have been ascended the day Raila Amolo Odinga alikufa is the same day William Samoei Ruto aliascend hizo bill. They are draconic to the citizen, ambayo sahi bili hizo kwa 8 kwa moja ambayo inaweza sema cyber crime. Wanaitumia hiyo bill kwa sababu gani? Kutukandamiza sisi wananchi. Ya kwanza, hiyo bill hauwezi kupost kama vile ambavyo tulikuwa tunapost maybe hizo diaries tunasema the corruption. We can't post the corruption of our leaders. We can't post anything bad about our leaders. The hospital we're going through, they have no medicine. You can't post those things right now. Makiria mwena wa Mombasa ikaria moigete maya nimo maundu maria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga arahuranaga namo. Na haya ndo mambo Raila ambaye alipigania. So sijaelewa kwa nini ambapo ODM it's time to fight for Kenyans, it's time to put the legacy of Raila ahead. They are not putting that legacy ahead. They are just quiet fighting things that are not there. Marathie na mbere na kuria tongoria mathie na mbere na kuhuranira ihoto cia muingi niguo gutigirira ihoto cia muingi ni cia thingatwo. Wanjifundishe kutetea haki ya mwananchi, hasa wanasiasa, wambunge, maseneti, yani si kutetea masirahi ya matumbo yao na mambo yao, yani watetee mwananchi kamili ili Wakenya wawe na haki ya kuwa Wakenya, wasiwe wakavinyika sana kimaisha. Na mimi ninaomba serikali isiende huo mkondo, kwa sababu tumeona nchi nyingi ambazo zimeanguka hivi karibuni kama Nepal na Madagascar kwa sababu ya haya mambo. Afadhali serikali wasikizane na wananchi vizuri, tuendelee na mambo ya uhuru ambao tumeupata ili nchi ya Kenya iwe nchi ya kufurahia. Adoini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Arimi a ng'ombe cia iria kuma mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu na aria ni a society ya Githunguri Dairy
nĩ makaĩte nĩ gũthũka gwa ikĩro cia irio iria marenderio cia mahiũ ona thogora wa igũrũ wa irio marauga nĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũrĩmi ũyũ. Rĩu mathingatĩte thirikari kũrenga magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo indo cia ũthondeki, makiuga ona kĩranĩro gĩa kũgũra iria na thogora wa ciringi 50 harĩ lita gĩtigana gũkinyanĩria. Rĩu nĩ ũhoro makinyĩrĩirie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi torĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga Kariuki. Arĩmi a ng'ombe cia iria kuma Gĩthũngũri nĩ matetetio nĩ ũkinyanĩru wa irio cia mahiũ iria marenderio na thogora wacio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manyihie iria rĩrĩa marakama. Irio nĩ igĩte goro mũno, ikũnia ũrathiĩ ũkagũra rĩa 3,000 weka mathabu ũkona 3,000 itinacoka na njĩra yagĩrĩire. Kosti ya gũthondeka iria kiro ĩmwe tũrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mbeca iria tũrarĩhwo iria, tondũ mũrĩmi arathĩnio mũno nĩ kosti ya irio. Tũrathiĩ ũgakora indo takataka nyingĩ irio-inĩ icio, ng'ombe igarwara ikanyihia iria, watwara iria rĩgatuĩka nĩ ithũku ũgacokerio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Society ya Gĩthũngũri John Ndicho, kĩganda kĩao nĩ kĩranyihirie mũigana wa iria rĩrĩa magũraga kuma kũrĩ arĩmi, na no maracakaya gũthũka gwa thoko ya iria kumana na kũhingwo gwa thoko iria marendagia mabũrũri ma nja. Rora irio citũ ciumaga mũno bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda, indo iria ciũkaga gũthondeka irio na indo icio ciĩna goro mũno. No tũhoe thirikari yethe mbinu policies iria cirahutia ũthondeki wa irio, marute magoti mamwe ma indo-inĩ icio, getha finally mũndũ wa gũthondeka irio akahota kwenderia mũrĩmi irio na thogora wĩ thĩ. Rĩu arĩmi marendekithia thirikari kũnyihia magoti marĩa maratinio indo iria ihũthĩkaga gũthondeka na kuoha iria, nĩguo mahote kũrĩhwo iria rĩao thogora ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari, kuona mwaka ũyũ arĩmi Gĩthũngũri maragũrĩirwo iria rĩao na thogora wa ciringi 49. Kamathabu maitũ nĩ tũngĩkinyĩtie ciringi 50 he kilo ya iria. Dividend itũ nayo no ũkorwo tũngĩarĩhwo na ciringi 1 na thumuni, no rĩu twarĩhwo ciringi 1 na mateni. Reke tũtehererio magoti maya, tũngĩhoya na korwo nĩ meherio mothe complete kũrĩ mũrĩmi, at least nĩ beta tondũ ona kũrĩ gũthondeka kĩndũ kĩu gĩkinye haha atĩ gĩtuĩkania gĩathiĩ ũguo na nja gũtwarwo na nja cirukĩrio na kĩrĩo na goro kuma 35. Neno nĩ dividend tũheanaga rĩmwe mwaka, ũguo nĩ dividend, no final payment tũramarĩhire milioni 100 rĩa 18. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Koguo mũtũhĩtũkĩrie tũhote gũciendia. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na atwarithia ngari cia matatũ arĩa makuagĩra thitĩnji-inĩ ya Langas thĩinĩ wa mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marũrũnganire nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central magĩtetia kũhagũka gwa ikĩro cia ũgitĩri thitĩnji-inĩ rĩrĩa marakua na kũiga athii. Matereva na makondakta matetetie kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmabora na kũmaiya marĩ hamwe na athii arĩa makuaga. Rĩu nĩ magĩthingatĩte honge cia kĩũgitĩri kũgacĩrithia ũruti wa wĩra na nĩguo mahote kũruta wĩra wao matarĩ na hahũ. Mũnene wa borithi sub-county ya Tarbo Patrick Wekesa nĩ aiyũkirie makaya mao akiuga nĩ megũthuthuria nĩguo mahĩtane na batoni icio. Ũgitĩri gũtirĩ nginya na hema ũrarĩpirwo hau, no gũtirĩ ũgitĩri. Rĩu rĩ andũ matunyĩtwo mathimũ kũu, mahũrĩtwo, angĩ magũrũ matirahota gũthiĩ na mĩkora ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramĩũria. Rĩu tũgũkĩte kwa OCS atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau. Ya ritũ nĩ security ĩigwo na kũu kana tũrutwo stage ĩyo tũcokio kũrĩa twarĩ. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũa
Round 3 Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nemusio tuginotana. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ogima wa mwiri ukireherwo ni CIC Cop Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Breast Cancer Awareness Month na mwaka uyu theme turerwo every story is unique and every journey matters. Dr. Eric Kungu niwe twinake kuma kurego CIC uria ni panelist umwe na akoragwo kure thibitari munene wa Kenyatta. So daktari tuthie na mbere na kurora horo igi treatment plans kana mithemba itiganite ya murigitire ya murimo wa breast cancer. Hindi roragwo horo wa hatu urauga atia? Hatu twarora test icio twarora receptors icio ri ka protein ka ugetagwo human epidermal growth factor. Ka receptor ka ukeho. So that means iyo ni hormone iratuma murimo waku ukure. So twatwa gukuhe dawa ya ku block receptor iyo ni itagwo targeted therapy. Haya na tugicoka hitaregerere turauga ER positive draigure wagwetate ni raithi kuthondeka. Ndikoragwo as aggressive. So na hota ukara mundu akoretwo na kanyamu kaibite miaka ya iganona na gatithiete na mbere gukura. Of course gatiratura. Tuoka tweka staging test icio twekaga cia CT scan kana PET scan. Ugakora mundu akoretwo na kaibe kaumia katetano na gutire handu hangi gathiete kario hau breast-ini. Ikio tuonaga tikoragwo as aggressive ta mithemba yengi ya breast cancer. Mbegu. Haya hena muthemba wa PR naguo uhana atia? So ER na PR citwaranaga hamwe tondu both ni those female reproductive hormones. Yeah, so E ni estrogen, P ni progesterone. No sana the E ni determinaga ya treatment ya ekuheo. Yeah. Okay. Haya haha ni ndrona ni tukwandikite horo wigi PI turauga atia? So PI ni proliferative index. Ugiririkana biology ya high school. Kuri kindu gietagwo mitosis, meiosis. So we are trying to look at maundu macio uria to cells to tura multiply. Icio morinda giririkana. And throw out the percentage of how aggressive to cells to tura multiply. So that
proliferative index itagwo KI67 yukaga as a percentage. So the lower the percentage, the less aggressive. The higher the percentage, we say the more aggressive the cancer is. Okay. Haya, na nigatho ni tondu wa gututariria na njire hano guo. Machine ya PET scan nikinyete guko bururi-ini? Kwi machine ta 4 I think 5. Thibitari wa Kenyatta tu nayo? Kenyatta bado ndiri nayo, but I'm sure anene yakwa mararororia makumirehe. No ke urifa no higa hau mushara ndugatinio. No ke urifa makiri nayo. Ke urifa me nayo. Na mathibitari mangĩ maria tutegukorwo tukigweta. So taru ithu no tumehana murin tuthie turorwo kana no muhaka wandikirwo ni ndagitari PET scan? No witware, but tu recommend PET scan ko mundu wina diagnosis ya breast cancer already. Tondu he mundu autaguka arekathia annual wellness check auge ni ndenda kinya PET scan kamera wina cancer. Asha no kwenda ndenda gwikirwo PET scan. Asha iyo ndikaguo. Tondu tukoragwo twitikitie ati PET scan ni kuingira irore cancer markers ciothe. So PET scan ikoragwo important mundu wina cancer diagnosed already. Yes. Na ti cancers ciothe tondu utakoraga cancer kanini iyo gutire gukwira mundu athiage ke PET scan li. Sometimes utakora CT scan ni adequate gutire need ya gutire gika PET scan. No guka ati ni part of your normal screening na nduri wa diagnose na cancer ndikoragwo recommended. Good. Na ni twatauko guo Breast Cancer Awareness Month na tugutigira hau tondu muthenya wa rucio no tukahota guthie na mbere uririkane ni Pink Month na Every Story is Unique. Ni njitagwo wa boy wa muturi no ndagitari tutanahinga ni ungiatwira kuria tungigukora. No mugore haria Mayfair Center 4th floor, that's in Upper Hill. Mungienda kujaria no muhurire secretary wa kwa thimu etagwo Wageshi. Namba ni 0792 383 082. Gatho cia mwanya. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gia Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover ihaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance ya ugima wa mwiri na thogora mwega irakurihira urigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nirakurugamirira garama ya mathiko. Wiyandikithie umuthi ugitire kiria kiri kia bata muno hariwe. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambiririe thabari yaku umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara kuyo uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgie Fly Emirates nyitanira na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime eni uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitikirie ni BCLB number 0000258. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau.
Thirikari nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa ũhũthĩri mũũru wa ciringi mirioni 550 cia mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa sako ya Afya Sacco. Thĩinĩ wa itangatho rĩa gatheti ya thirikari, kamishina mũnene wa Thothaitĩ David Obonyo amũrĩte mũnini wake Peter Kĩama na Stephen Kĩritũ gũtongoria ũthuthuria ũcio wa mawatho, ũramati wa mbeca na mĩtugo ya maabitha a sako arĩa me wabici-inĩ na arĩa merĩga kuuma. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na rũhonge rwa kũramata Thothaitĩ SASRA mwaka mũhĩtũku kuuga kwĩna wagarari mũnene wa ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa Afya Sacco. Ũthuthuria ũcio ũtanyĩtwo kũrĩka thutha wa thikũ 21. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways na ũnyitanĩri na kambuni ya Qatar Airways nĩmekĩranĩire ngirimiti cia kũgacĩrithia thabarĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na Asia hamwe na mabũrũri mangĩ. Ngirimiti ĩno ĩkũhotithia thabarĩ ithatũ oro mũthenya cia Qatar Airways gatagatĩ ka Doha na Nairobi, na icoke thiĩ mabũrũri-inĩ 8 ma gĩtarũ kĩa Afrika kũhĩtũkĩra gũkũ Nairobi. Nayo kambuni ya Kenya Airways nĩgunĩkĩte na thabarĩ 11 makĩria kũhĩtũkĩra Doha, hamwe na Kuala Lumpur, Singapore na Tokyo. Nĩ ngirimiti ĩgathĩrĩirio nĩ abitha wa wonjoria kambuni-inĩ ya Kenya Airways Julius Tairo, akiuga nĩ ĩkũhotithia thabarĩ makĩria na kũhũthia mĩthiĩre ya athii yao. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩratanya kũnyagia mĩngũrwa ya mĩtĩ ya kahũa milioni 1 thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Evans Kapke augĩte maratanya kuongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩa yũĩkaine na ũrĩmi wa mbembe. Kapke nĩacokete kauga nĩ marecũrania gwaka iganda cia gũthĩa kahũa thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Uasin Gishu. Agriculture remains the backbone of our county, a legacy that built Eldoret reputation as farmers' town. We continue to support our hard-working farmers through extension services offered by Ward Agricultural Officers. On coffee, we are promoting diversification through distribution of 1 million seedlings and the ongoing construction of coffee modern processing plant in Jerame, Tarbo sub-county. The upcoming processing plant in Ainabkoi. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Maisha haya ni mapito tu, kweli ni mapito. Hali ya sasa ni kwa muda tu, kweli ni kwa muda tu. Najua kwamba ushindi wangu unakaribia. Mtetezi wetu Yesu yu hai. Sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshi na mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Sitabaki kama nilivyo mimi,
siogope shinda mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Siogopi kuchelewa sababu ninajua Mungu wangu hachelewi, Mungu wangu hawai. Siogopi mateso haya sababu najua yananipeleka sasa kwenye ukuu wangu. Sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshwi na mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshwi na mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Siogopi adui wangu sababu najua ni adui wa mtetezi, ni adui wa Kristo. Siogopi vipita sababu ninajua ndivyo vinavyonipatia ushindi wangu. Sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshwi na mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshwi na mapito haya. Imani yangu ipo kwenye kipimo, mtetezi wangu Yesu ananipigania. Mamlaka mimi siogopi na nyoka, nitawakanyaga vichwa vyao, watajua utukufu ni wako. Nimepewa mamlaka mimi siogopi na nyoka, nitawakanyaga vichwa vyao, watajua utukufu ni wako. Siogopi kutembea gizani, maana mimi ni nuru, ninaangaza gizani. Siogopi kusimama mlimani, maana mimi najua siwezi kusitirika.
siogopi moto sababu mimi ni dhahabu. Lazima nipite kwenye moto ili nisimame niwe imara. Siogopi moto sababu mimi ni dhahabu. Lazima nipite kwenye moto ili nisimame niwe kinara. Siogopi moto sababu mimi ni dhahabu. Lazima nipite kwenye moto ili nisimame niwe hodari. Siogopi moto sababu mimi ni dhahabu. Lazima nipitie kwenye moto ili nisimame. Atedo. Sitabaki kama nilivyo. Wimbo wa Kikatoliki huu wimbo mzuri sana ule. Nakwambia kweli kweli hawa. Kutoka nchi gani? Ana wa Kenya hawa. Hawa Kenya? Ana wa Kenya ndio. Haula. Bwana wewe. Mashallah. Bwana. Inshallah. Ajua sio wa Tanzania pekee ambao wamebobea. Unajua wanaturingia nyimbo za kwaya. Huwa wanaturingia sana. Ndio. Lakini shida ni umwambia imbe wimbo wa Kizungu. Ndio. Walihana. Ndio. Lakini sasa hivi hata sisi wa Kenya nimeona tupo ndio tupo kwa nyimbo kwa utunzi wa nyimbo. Muthuri murataka wetagwo Wasami Wasamire atulite kwa ya master wako le gwetagwo St Charles Lwanga ile ako ria gugwitwo Kamirithu na ni endete kuina nyimbo ici muno cia kwa ithundo ya Korino tutinaga nyimbo na kwaya. Have you ever noted? Gikorino angane gukaira Gikorino ni kiagaga kamutaratara kega. Ithuĩ tutongoragio nĩ roho. Ithuĩ ni ku worship. Tariu nuona no Gikorino gitire worship nikiri. Okay, ni kuringanaga kuri Hosana. Okay, ni kuri riri Gikorino ni nduhio. Akorino Aisiraeli ni mari thibidi muno their speed is very high ile iguru muno no ru ithu at least rimwe tuthia tukahorera mukaina taruriku hinde mwahorera Ngai wothi gua Ibrahimu ithe witu tondu watha icio riu nani tondu watha kame amurugwa thikiriria uthe njeri ratuitiririe utugi wa thakame na mai niwe mwoko ngoro yakwa ndugakire meyana kanuna maitia bia athere. Haleluya. Nani kule ndo matainaga kindu magamba kuu thiini Oga sound ago kario kega. Riu nio worship witu riu ni gukiri nyimbo ta icio ni kuri nyimbo cia riri nguga ugocwo Ngai wakwa riu tuinaga utuku riu gugituka ugocwo tondu karasa ulitaga twana ati gugituka ugocwo tondu muthenya watinda ukidathima johera tondu wa Jesu mehia ma muthenya uyu riu tugakeina tu ni kaigena wone andu agima ni kandu othe karasa uditwana acha ni kandu othe johera tondu ni gwatuka na riu icio no otherwise ithuĩ kwaya ati ukore kwaya ati aya base maikare mwena uyu aya tena ngamutigutukana ngana ucio wira ithuĩ tutirutaga we kairo wari ugakaira Ngai ni akuigua itaina rumwe wa Gikorino ngugire kuu thiini ndio biũ tukigwika tu ya Gikorino acha ni uguthukia acha kugira wega wendi gwitikagia hari Gikorino guga Richo Mwathani Chimiro ali kurende utigande thahirie tene ri wakora urugire aturikirite ri nginya ni uraria na thiomi nginya kundu guothe nginya hale mutimia ungi na ndira munine mtandao-ini agika introduction ale mwaria wa thiomi ndio nile agika introduction na thiomi na andu aria kareraga matiranyitaga kauga wewe muthuri wari nae
Rinae nĩ kuga atĩa na thiomi icio wekira ndĩrĩ tisha handũ nyone ka he mũndũ ũrarũgĩra uge atĩa na rĩu nĩ ngori naya ndenda kũrina ũkwo nikio itakũhe ndeto cia kanitha itũ tondũ nĩ ũmotokagia wambe ũmenye atĩrĩ by the way on a very serious note nĩ ũru kwaria na thiomi hatarĩ na mũndũ ũrataũra Bibilia nĩ ĩregete ona socially to wega ndũngĩgambaga ũguo na tũtiramenya nĩkĩ ũroiga na ithuĩ tũtiũĩ we ũhoe rũthiomi rũrĩa tũraigua ithuothe. That is why mwatukana Gĩkũyũ, Baruya, Gĩthii, Jaruo watu wakuhoywo ri kwiragwo atiriri nani hata jitolea tuombee wazazi tugene mucemani wa thukuru wazazi nani atatuombea mwanyita wayo mweke ndungiuga atiriri na riu jeicho tiga uga rũthiomi rũrĩa rwaiguo ni andu othe because kwaria rũthiomi rũrĩmĩ rwaku eri gatagata-inĩ ka andũ aingĩ mataraigua rũrĩmĩ rwaku ri no ta kwaria na neme icio ona Bibilia nĩ iregete by the way the bible says ako hatari na mutaurire ndukae kwaria na thiomi menye tarũ gwa PCA kũrĩa gũthoma aya by the way elder wa rĩrĩ wakwa mami nĩ araritaya gore wa muohire gĩtambaya gĩa kĩrĩa ya wa bithi Sunday twathomire kuo na nĩ ndarigirwo nĩ kĩ mandi woka ũrũkĩte na gacati gathaka ũguo gacati ũraruta na kuna gũthoma kanitha rĩu nĩ ũragĩthiĩte kanitha ũkarĩ ũthiaga kanitha-inĩ ya kũrĩndĩa ũrĩ nyinaci kwakuua thuburia rũcinĩ Sande rũcinĩ oha gĩtambaya kĩa ngiru acoke akuue kĩrũrĩ nĩ ũmenyaga kũndũ kũu kũrĩ ũndũ gũtariĩ nĩndarigirwo nĩ kĩ warĩ mũcimati ũguo Sande kumbe kwarĩ ndĩa wabithie gũtiugagwo nyamũ icio thiomi wabithie kwaragio kũhoyagwo na rũthiomi ona tũngĩnyita mbaru ihoya rĩaku ũcio kĩarie na neme icio rĩ tũtingĩhota gũsupport ũguo rauga spiritually tũtingĩhota gũsupport akwĩragwo atĩrĩrĩ yes father oh yes yes daddy na hakinya handũ hangĩ ũkaigua shidwe katika jina yes shidwe hau na gũkũmithia Saitani athiĩ irima rĩtakathira ndũĩ ũguo nĩ kũgũrũka rĩrĩkũ rĩtakathira rĩ no wenjire Saitani rĩ ngũthomithie kaũndũ kamwe ga Saitani thomithia mũthuri let me teach you something about Satan supremacy ya Ngai rĩ niwe koragwo ĩrĩ omnipresent Satan is not omnipresent. Saitani ndakoragwo kundu guothe at all times. Ndangĩkorwo that power is only with God. Omnipresent. Ngai arĩ haha tũrĩ. Ngai arĩ harĩa. Ngai arĩ hau hangĩ na hau hangĩ na hau hangĩ. At the same time. Ekundu guothe. Saitani rĩ ndarĩ hinya wa gũkorwo kundu kwĩrĩ at the same time. Afana. Kĩrĩa ekaga rĩ nĩ arĩ tu agent twake. Saitani na riu tu agent twake ri riu nĩ ithuĩ andũ nĩ ithuĩ tu agent twake mũndũ ũrĩa wacemanirie na Ngai na ngoma wanu ri no Ayubu Job ucio no mũndũ ũrĩa ũngĩtũhe proper encounter of Satan ũtatũmĩirwo nginya agent ucio Saitani nĩ athiaga kuo tondũ nĩwe we mwene wendaga kũmũgeria no tondũ tũtũ tũngĩwonaga rĩ kaingĩ nĩ agent wa ngoma agoka gũkũgeria nawe rĩ ũka fall for the trap nĩ magerio through agency ti magerio memwe kwa ĩmwe nĩ ũbarũthi nĩ ũbarũ one rĩu nĩ ũbarũthi president yarĩ Kenya no nĩ mũrũgamĩrĩre mabũrũri mangĩ maingĩ ta rĩu niĩ ngoma rĩ Saitani niĩ tũtiũranagia hapana ona itũinũkanagia ni haraka na tũgathi tũkĩhũraga story gũgũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩyo akaumĩra kanjĩra rĩu rĩka rwĩmbo ndĩrona nĩ mũico wa mweri ndũke siripova gwakwa amenya ĩno nĩ ngoma coka thutha wakwa ahũthĩrĩte agency tũgathiathia karwĩmbo ona kũrĩa nĩ kũrugagwo mũratina na ũrakerũrwo mũthĩ na niĩ ngano tũkĩiguithanagia kũmwe thĩna tũrĩ hau
thina ti ucio irimũ aca hau agent rĩ ndarĩ arambia kũruta wĩra kĩngoma arambia kũrutĩra wĩra kĩngoma rĩrĩ wĩna ngari na nĩ waingĩra kũu mũratina ũrakerũrwo ũgathiĩ na ngoma kũndũ kũrĩkũ ũkanyua mũratina thaa 8 cia ũtukũ ũkĩinũka ũkahe athuri arĩa angĩ lift ũgathiĩ ũkamoraga na ngari tondũ wĩ mũrĩu ndona gĩkuũ kĩu ti ngoma wa Kosi Direct nĩ agency ya ngoma no rĩu kũmwe rĩ mũndũ nĩetĩkagĩra mũkangiri na ngoma no kamwĩra no menye ndathiĩ ndĩrainũka baba irimũ ũmũthĩ nĩ Jumai ona nĩ Juma muothiĩ na wĩ mũrĩhe ndwakĩgarĩka biũ wega na nĩndĩramũcokeria ngamwe tha akanjĩra atĩrĩrĩ tore tumatawa mũthĩga ona tumatawa tũreka hau mũthĩga hau mũthĩga ngenge tumatawa nĩ kwanja ha mũthĩga nĩ ahingũrĩrwo irima rĩerũ rĩretwo ũũ rĩretwo relax gũkuna iru ngamĩra noguo baba akanjĩra gĩkĩ atĩa nona niĩ agacoka agathiĩ na no akũhandova kũrĩ agent ũngĩ mau merĩ rĩu niĩ nĩ ngũinũka agakũhandova kũrĩ mũhiki wa mũcere so ngoma ndakoragwo arĩ omnipresent abana ngoma akoragwo handũ o hamwe no rĩu nĩ atũtũmagĩra na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ no tũhote gwĩtiria magerio ma caitani no tũtingĩtiria hinya wa Ngai. You get it? Because God is everywhere. But Satan just uses agencies. Na ti strong. Aca agent ya shaitani ti strong. No rĩmwe nĩ magĩthiaga magagũkoria ũkona na macio magerio nĩ ndingĩtiria ũgatwarana macio magerio ndingĩ ũgatwarana rĩrĩ rĩngĩ tũkaigua ũraboreirwo na gũkũ Gĩthũrai ũratigwo ngari-inĩ na hau haraigwo indo cingĩgwĩkĩra thoni ũkĩrutwo rũcinĩ nageithia Naomi Mwangi Mike Mugo Babylon Paminas aja ngũgeithia mũno aja nĩ ũkoragwo wĩ mũikarĩri gĩtĩ wa silent listeners asalimike sana njĩra ngũgeithie tu na wageithio nĩ kairĩtu gangĩ getagwo Maria gakoragwo itũra rĩa Beirut kũrĩa gwĩtagwo Lebanon na wacoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjiru Karuri nĩ salimika arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Denmark ajĩra ngũgeithia mũno mathaa maya ma hwaĩ-inĩ ndageithĩka amũgeithia ona mũgeithie mũno nĩ wageni wa Fair Deal ndageithia wageni wa Fair Deal ngũgeithie mũno tũtiĩrĩgaine na wageni wa Fair Deal tũthiĩ kũmwetha mũthenya ũmwe tũmũrĩe kĩhanya onehu na rĩu rĩ wageithio nĩ wawerwo au moja serious ajĩra ngũgeithie mũno hwaĩ-inĩ mwega ndiũka nĩ gũkĩmũgeithĩka ndageithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Bwana Waweru na ndakĩrĩgĩte gũkĩnengeranĩra kĩrĩa ũkĩnengeranĩra kanyamũ ingĩgĩkaranga gũtiga ng'aragu-inĩ na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini no nĩ ngũkĩmwĩra atĩrĩrĩ agĩgwethere ona ongorwo nĩ thoroko nĩ ũrĩaga niĩ ndirĩ kĩndũ itarĩaga by the way onakĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩaga irenge nĩũrĩa irenge kwanja rĩrwo ĩkĩrwo cabaci-inĩ ĩrĩ cabaci-inĩ ona no nĩ ndĩrĩrĩaga no rĩrĩ ika tiga kengwĩre ũrĩa ũgũthi kũrugĩrwo karenge mũthuri irenge rĩu rĩtigekwo ũndũ ũngĩ rĩkĩrwo rĩtinangio na rĩtikonũrwo rĩrutwo rĩathambio wega nyina irimũ rĩtinie ta piece ta 6 ũguo acoke arute rĩu mego nĩ marĩa makoragwo thĩinĩ marĩ nyũngũ indo cia nda rĩu acoke agũtherũkĩrio ũguo hamwe na rũa rĩo rĩu ũrĩa ũtarĩ therũ ni therũ rĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu ũrĩa ũrĩaga icungwa wambe wonane mandacu tiga kĩrĩa kwaga mĩnyo kana kĩo ngĩũrĩirwo ndũkĩrũme karenge tondũ onani ndĩrarĩ thĩ nĩ ũkarũmĩte ena mũthuri ũrĩte kuma ndambia kũrĩa marenge kengwĩre njũgũna maheanaga thiri ciothe Ngai niĩ reke ngũirĩma niĩ mababa wa irimũ nyina irimũ na nyina mbũi na marerana tiga tu ikĩngwĩre ũkaigua nake wakwa uga
kabatawe ye wakwa ri ogwa era mundu urite pole sana era mundu urite witagwo atiriri Dickson Irungu wa Njogu no ni ananagio Sonko kwao muciĩ nĩ itura ria Muthithi location 6 na Keno Magoto ni Magoto kana Magoto nĩ mweru muceke na nĩ ta wa fiti 5 ndarĩ magego merĩ ma mĩtheko na nĩ mũgacu magego nĩ mwarie na mutheki na mukeni na orire Jumatatu ya tariki 3 aikaraga Huruma na arutaga wĩra wa dereva ya gũkua scrap metal cia kũrĩa Dandora. Orire kwao muciĩ oima gũthiĩ nduka ndacokire ndarĩ mũka na nĩ akundaga o kidogo na mũrĩu no akwĩkĩrĩra agĩthekaga. Ũngĩmuona nĩ wega ũhũre riboti yo ceceni-inĩ ya borithi kana ũhũre thimũ. Hau nĩ ngwamba kũmũtarĩria rĩngĩ. Mũthuri ũyũ etagwo Dickson Irungu wa Njogu kana Sonko nĩguo ananagio kũrĩa Huruma. Kwao muciĩ nĩ Muthithi location 6 na nĩ mũceke na nĩ ta wa fiti 5 na ndarĩ magego merĩ ma mĩtheko na nĩ mũgacu magego. Nĩ mwaria na nĩ mutheki na nĩ mukeni na orire muthenya wa Jumatatu ya tariki 3 aikaraga itura ria Huruma na arutaga wĩra wa dereva ya gũkua thikirevu cia kũrĩa gwĩtagwo Dandora. Orire kwao muciĩ oima gũthiĩ nduka ndacokire. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ itura ria Huruma tũraria ũhoro warĩo. Orire Huruma atonyete nyũmba agacoka agatiga thimũ akoima kũgũra kanyamũ na ndaigana gwĩka atĩa gũcoka. Mũndũ ũcio nĩ orĩte na nĩ arethwo nĩ andũ Dickson Irungu wa Njogu kana Sonko. Baba ena namba yake ya 0721 617 981 niwe wĩtagwo Njogu. 0721 617 981 nake mamu wao ũrĩa ũramwetha na makĩria na wa 0728 319 673 0728 319 673. Andũ acio nĩ aciari a mũthuri wĩtagwo Dickson Irungu wa Njogu kana Sonko wa kuma kũrĩa Muthithi no aikaraga Huruma na nĩ ndereba ekuaga kĩndũ gĩgwĩtwo thikirevu. Nĩ arethwo mũno kwao. Mũndũ ũngĩmuona kana ũngĩkona riboti cimwĩgie nĩ wega hũre thimũ kũrĩ ona hihi mwarĩ wa nyina wĩna namba ya 0724 858 550. Ũngĩkorwo wĩna riboti cimwĩgie kana ona hihi muonanĩte nake nĩ wega ũhũre thimũ gwĩ sister ya mũndũ ũgwĩtwo Irungu wĩtagwo wĩna namba ya 0724 858 550. Mũndũ ũgwĩtwo Dickson Irungu angĩtũngana na andũ ao no makene makĩria. Ĩkana tiguo we. Hau nĩ ũhoro wa ma. Naguo mũgithi mũnene ma wa Jipange na Viusasa hamwe na ceceni hakuhĩ nawe rĩu no aconeria kumagara ũtuĩkanie nginya itũra-inĩ rĩa kwanyu nĩkĩ nĩ tondũ ũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kuma mũthenya wa rũciũ nginya mũthenya wa Saturday nĩ gũtũngana kũigua mwago na gũgũtugana imanjĩka cia mbeca akũrutia 50,500 no rũmwe na ciringi milioni 2. Mũgithi ũcio wambia rũciũ ũgathira tariki 25 gũgakorwo gwĩ Sato. Mũthenya wa rũciũ ukambĩrĩria kũrĩa Othaya hamwe na matura makuo ũthiĩ Kĩrĩa-inĩ ũthiĩ Irĩma ũthiĩ Kĩairathe ũthiĩ Rwathia ũthiĩ Kangema ũthiĩ Gakĩra ũthiĩ Kanyanya-inĩ ũthiĩ Kĩrũrĩ ũthiĩ Gĩthambo ũthiĩ Kahatia ũthiĩ Gatuya ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kagaa Gacoco Karega ũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Marumi ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ naguo Aramithi ũkĩrĩre kũrĩa gwĩtagwo Maragwa ũrurume kuo andũ akuo maigue mwago ũthiĩ Kaharati ũthiĩ Kĩrere ũthiĩ Kĩgumo ũthiĩ Rwathia ũthiĩ Kangema ũthiĩ Gakĩra ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangarĩ Makombo Kidakainĩ Gatũra Como Rwegetha Kĩrwara ũndũ ũmwe na Gatũnyũ. Nĩ wega ũmenye atĩ atangathi ũndũ ũmwe na njorua cia wĩini nĩ igakorwo matũra-inĩ ma kwanyu. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Tony Young ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo wewe Jogi cemanie na memerekia Jeff Kuria
Mundu gwitwo Joy wa Macharia ni ugatungana na Nyox wa Katani, ugatungana na DJ MACJOJ. Mundu gwitwo Karubo Mukurino Jonato Kimiti wa Gitau, na mundu gwitwo Geden akwire kaundu kamwe kana twiri wigue mwagoma wa kindu gigwitwo mugithi munene wa Jipange na view. Sasa tukambiriria muthenya wa rucio tuthi uguo onginyagia muthenya wa Sato. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu wanjerikari mbembe iriku icio handite hakiro baida theri ugutara na niguo cia koitoretio ni riua nina ndie kana nigugetha kindu nie ngoretwo ngihanda mbegu cia mbembe cia kuma Seedco na o kimera ngethaga makiria ma ngunia 30 harĩ eka. Nie ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Ati Seedco na mbegu cio ingi cionaku irakionekana Agrovet-inĩ ciothe, ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793 799 104 kana Kimani 0722 668 303, kana ũcerere website ya seedcogroup.com, ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia kinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Uthuria wa mwiri riu ni wonanitie ati aria makuire hindi ya kuona mwiri wa Raila Odinga kuria Kasarani makuire kumana na nguraro cia rithathi. Igeranio imwe cia KCSE ni ciambĩrĩirie, iria ingĩ igĩtanywo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Atabarĩra-inĩ yo taukuo mũthĩ atũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa tũngĩhũrana na mũrimũ wa kansa na makĩria ya nyondo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori, tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ni ndakugeithia ngihoka ni uragikeneire macunjaa yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu reke tukorwo tugicoka thĩinĩ wa biacara citũ twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maitũ no mekwagĩra, no na ithuĩ no getha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twenda gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, mwena witũ nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩwĩiga ũrĩa wagĩrĩire. Marũa twĩnamo na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti tũgakorwo nĩ tũrũngĩte, na nĩkĩo ingĩenda tũingĩre thĩinĩ wa kaũndũ gaka kegiĩ igoti nĩgetha tũgĩe na ũtaũku mwandandũku wa kĩrĩa tũrarĩha, gĩtũmi gĩakĩo na harĩ ũngĩũrĩria kĩũria ũngĩigua ta wahatĩkwo. Twĩna Kimani na no egũtũgeithia rĩngĩ. Muriega muthikiriria, njitagwo Kimani Otoguo Erwo, twi haha nigetha tutuike ya guthomithania uhoro wa kuriha magoti. Na rĩrĩa tũrarĩha magoti nĩ iguagwo kĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ magoti meragwo nĩ direct na nĩ kũrĩ mangĩ makoragwo matarĩ direct. Tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ? Tũkoragwo ukiuga ũhoro wa magoti direct nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũrahũra mũhũri wa biathara ũgakorwo nĩ ũratinio magoti, kana ĩyo nĩyo ĩtagwo direct. Nayo indirect nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra kĩndũ nigetha ũkahũthĩre nyũmba gwaku, gĩgakorwo kĩndũ kĩu igoti rĩtinirio mũndũ ũrĩa ũthondekaga kĩndũ kĩu. Rĩu koguo nawe ũgĩũka kũgũra kĩndũ kĩu ũgatinĩrio hau, tondũ mũndũ ũrĩa athondekire kĩndũ agoka ongereire bei nigetha we ũrahũthĩra kĩndũ kĩu ũgatuĩka wa kũrĩha igoti. Rĩu indirect no tiwe ũgũthiĩ gũtwara mbeca icio, kana tiwe ũgũtinio mbeca icio nĩ thirikari, nĩ mũndũ ũrĩa ũthondekete kĩndũ kĩu. Nake mũndũ ũcio ũthondekete kĩndũ kĩu oka akongerera
kongerera value kana kongerera mbeca iguru ria kindu kiu nigetha ahote kuriha thirikari mbeca iyo niyo itagwo indirect. Yes. Na tuli hau no twende tuthathauranirie nake income tax uyu akoragwo arongoreirio. Income tax ni muhuri wothe wa biathara kana o mundu wothe wina kindu gitagwo PIN, na ugikorwo wina PIN yaku ni wagirirwo ni gukorwo ki file returns either wakorwo ni uraruta wira kana nduraruta wira na wina PIN ni wagirirwo ni ku file kindu gitagwo income tax. Income tax ni kuonania atiriri kwina biathara yaku ikoragwo igithie na mbere, biathara no yaku ni ukoragwo kiga mafuku ma wira waku wothe ugacoka ugeka mathabu macio thutha wa mwaka, na mwaka wa thirikari ukinyaga mweri wa gatandatu ugeka mathabu macio ma mwaka ucio urahitukire ugeka mothe ugacoka uka file returns kana ukariha magoti ma mwaka ucio urahitukire. Iyo niyo twitaga income tax, na muno ikoragwo ikigwira andu aria othe mena biathara, na mundu wothe wina biathara ni agirio ni gukorwo akiiga mafuku make ma wira nigetha mwisho wa mwaka wathira akahota guikara thi ageka mathabu make wega, na kiria kifaida iria ona agatuika wa kugana na thirikari, na iyo niyo ritumita itagwo income tax. No kuri indo ingi ta VAT ni tuigua tukigweta na ingi ciegetwa excise duty, ici nacio ni iriku? VAT ni faida ya kiria wathukuma. Tuge riu we ni wenderio kindu ni mundu uria uthondekete kindu, akwenderia nawe ugacoka guka kwenderia mundu uria urahuthira, mundu ucio urahuthira kindu kiu ri faida iria wona ri ukagayana na thirikari, na thirikari uganaga nayo 16%. Yes, iyo niyo twitaga VAT. Excess iyo riu ni ya maundu maria riu mundu akoragwo agika ja wa biathara, na ni mafatalenetie uhoro wa kurutirwo magoti, tondu kwina maundu maingi mundu akoragwo agika matarahuciana na biathara no ni marakurehera bia acio ni muri ukoragwo ugika atia ukiriha excess duty. Tuge maundu ta kurima, uhoro wa transport, uhoro wa ukui, uhoro wa uthondeki, indo ta icio guo. Na ni kuri magoti makoragwo mangikorwo marongoreirio biacara ya muthemba muna, specifically igoti riri ni ria mundu urohoraga biacara ya muthemba uyu? Currently gutiri magoti ta macio mothe makoragwo me category-ini iyo ya magoti macio mathondeketwo ni thirikari. Yes. Very well. Ndehoka no urathio gikunukaga nigetha ndukae gutuika we no magoti urariha nduramenya ni mariku, rikiariririo nduramenya kana nirakuhutia na biacara yaku, no gutugaga mugi ni mutare, na nikio wi ceceni ni Inooro FM tukunore makiria megie magoti, na tutitirihite no kwanjia turanjia ri tutigomane rucio Ngai enda. Nie njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki, turi haha na Kimani. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya ciringi milioni 2. Mugithi ukahoro cabi kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 22 nginyagia Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu. Tariki 22 tukambiriria uthaya tuthie kiria-ini, irima, Keirathe, Rwathia, Kangema, Gakira, Kanyenya-ini, Kiruri, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gacocho, Karega, Marume, turikiririe Kagundu-ini. Na leo tariki 23 tukambiriria Maragwa, tuthie Kaharati, Kirere, Kigumo, Rwathia, Kangema, Gakira, Kangari, Makomboki, Daka-ini, Gatura, Shomo, Rwegetha, Kirwara, turikiririe Gatunyu. Na go tariki 24 tukambiriria Githurai, tuthie Ruiru, Kimunyu, Gatundu tauni, Kamwangi, Mang'u tauni, Gatukuyu, Thika tauni, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kibo, turikiririe Kahawa Wendani. Na leo tariki 25 tukambiriria Limuru, tuthie Kwambira, Nyambari, Kimende, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Ndumberi, turikiririe Kiambu tauni. Ni ugacanjamurwo na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningi ni ugacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karwimbo Mukurino, Mwarimu Mucwe, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau. Ni ukeyumiria mwago-ini uyu wa Jipange na Viusasa.
Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama. I know Country Roads, take me home. Oh yeah. John Denver. Yeah. John Denver. Denver. Bwana. Deule. Tutie no ndungi muthuri. Ni ndirakiumagara. Nama. Tukona no Monday. No gugikorwo wira. Na matuko mau ni maingi. Ni maingi, no ni matuko, no ni turikiaranagirio ri guku na ndi studio B. For sure. No kwa ihinda riri bye, na ndathie witue mu. Ne gwirutaniria. Uria ngwiraga. Ndukae kurehe comedian mufane kungira. Ndina twana ndirarera muthuri. Ai muthikiririo tigona wega Ngai atukinyaniria tugacemania rucio o kuu matũra-inĩ. Okay, riu ngukorwo kuu ri na ndigwikorwo nyiki tuko turi aingi Ngai akurathime. Jitagwo Kalwimbo Mukurino ndo wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Anina ni jitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu ukigia na mahinda mega tugomane muthenya wa rucio. Thutha uyu ni mohoro na njira ndaya. Thutha ucio ni mukumenyithio ni muturi wa Muiru. Ukigia na ihinda riega ni thaa imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Hwainĩ. Uthuthuria wa mĩrĩ kuonania arĩa makuĩrĩire Kasarani makuire kumana na nguraro cia rithathi. Igeranio imwe cia KCSE kwambĩrĩria, igeranio icio ingĩ igĩtanywo kwambia kiumia gĩũkĩte. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa tũngĩhũrana na kansa ya nyondo. We are going to serve these families. We shall provide coffins for them. We shall clear all the mortuary fees. We shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. We will have, as in the past, no mercy on anyone who will be found engaging in any form of malpractice. Mweri wa Oktoba hindi ciothe ni twikaga kumenyithia andu ati breast cancer ni rikuo na ni affectete andu na tukauga it's awareness month. Society ciena mathire kahua ni kaiyo mathire mau makurihwo na ki na disease turoka gukwira atiriri okorwo coffee hawking ni itikiretio thiini wa mathioya utwire umuthi no ngikorwo nditikiretio kwambiriria muthenya wa umuthi tutikenda kuona turatiri barabara. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Andu atatu aria makwiriire kiharo-ini gia Kasarani hindi ya mihang'o ya kuona mwiri wa uria wari Prime Minister Raila Odinga muthi wa aramithi makwire kumana na nguraro cia rithathi. Riboti ino ni kurumirira uthuthuria uria wekirwo mĩrĩ-inĩ yao
mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mũthũrimi wa mwĩrĩ augĩte ũmwe wao ahũrirwo rithathi ritho-inĩ rĩa ũmotho ĩkiumĩra na mwena wa thutha, na rĩu andũ a bamĩrĩ ciao marenda kĩhoto ta ũrĩa Jathani Kamau aratũmenyithia gĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Bamĩrĩ cia andũ arĩa makuĩrĩire iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo hĩndĩ ya kwĩrorera mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ciatinda nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya City gũkũ Nairobi thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũthĩnja mĩĩrĩ ya andũ ao nĩguo gĩtũmi kĩa ikuũ ciao kĩmenyekane. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio wonanĩtie arĩa makuĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hĩndĩ ya kwĩrorera mwĩrĩ wa Odinga makuire kumana na nguraro cia rithathi. Rĩu bamĩrĩ ici nĩcithingatĩte kĩhoto kũrĩ andũ arĩa makuire na matirĩ na mahĩtia gĩthingatwo. Ũyũ nĩ Evans Kiche ũrĩa mũrũ wa nyina ahũrirwo rithathi. Tumepata habari kwamba Evans aliweza kupigwa risasi kwenye jicho. Imepatikana fragments of the bullet ambayo iliweza kumdhuru hadi akafa. Family ya Kiche rĩu ĩrahoya kĩhoto gũkinyanĩrio kuona aratigire family nini. Tunataka haki kutoka kwa pande ya serikali na tunajua asasi zote za serikali zitaweza kuwajibika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili limeweza kwenda sawa vile ambavyo inatakikana. Family ya Evans Ogutu ni ĩtigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa mwendwa wao kuonekana na rithathi thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ũyũ nĩ ithe Meshak Ogutu. Risasi moja imepatikana kwa mwili yake na hii risasi alipigwa direct to the chest. Tafadhali serikali watusaidie. Mutumia mũtigaire nĩwe Ivona Kinye nĩaugĩte gĩkuũ kĩa Ogutu nĩ igũtha mũtũrĩre-inĩ wake. All I request for is wanangu apate tu justice. Ameacha watoto wachanga sana. Na hata mimi I'm still young. May justice be found for him. Ihinda-inĩ o rĩu naguo mwĩrĩ wa Gilda Buruka nĩ ũthikirwo mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũndũire na ndini ya Gĩithĩramu. Ndagĩtarĩ Bernard Mida nĩ watongoririe mĩhang'o ĩno ya gũthĩnja mĩĩrĩ ĩyo. We've done 3 males and 2 females. We have found penetrating gunshot wounds to the head. This lady died of features of what we call asphyxia, and this is due to suffocation. Huku maya makihanĩka ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ arĩhire family mbeca cia gũthĩnja mĩĩrĩ hamwe na marĩhi mangĩ ma mathiko. So it is wrong. We are going to start with these families. We shall provide coffins for them. We shall clear all the mortuary fees. We shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ wa 2025 nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩ arutwo a mathukuru marĩa mathomithagia thiomi ta Kĩbaranja, Kĩnjerumani, music na rũthiomi na njĩra ya ciĩko mekire practicals. Arutwo 996 nĩo matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio kĩa mũthia wa form 4 kĩa mwaka ũyũ. Ona warutwo wa junior school no mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia KPSEA ũndũ ũmwe na KJSEA. Na ministry ya gĩthomo ĩkinyĩrĩirie atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrie kaimana gũtigĩrĩra kĩgeranio nĩ gĩgũtwarithio na njĩra ĩgwete. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Igeranio cia kĩbũrũri cia mũthia wa mwaka ũyũ cia kĩrathi kĩa form 4 nĩcio KCSE nĩ ciambĩrĩirie ũmũthĩ, ikĩambĩrĩria na igeranio cia thiomi cia mabũrũri ma nanja ta Gĩbaranja, Kĩnjeremani, Kĩarabu hamwe na ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Igeranio cia mathomo marĩa ma oro mũhaka igĩtanywo gũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Ministry ya gĩthomo hamwe na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC ĩkĩranĩra meharĩria mothe nĩ makinyanĩru. David Jeng'ere nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC. Migoso Gamba harĩ nĩ minister wa gĩthomo. NEC has installed an additional 25 containers in various sub-counties engaging in any form of malpractice. Kanjũ ya NEC ĩgĩkinyĩria mĩtaratara ya kũigana nĩ ĩrĩkĩtie kũigithio gũtigĩrĩra ona arutwo arĩa marĩ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ moritũ ta ma mĩaraho, wagi wa mabarabara nĩ magaikarĩra igeranio ici gũtarĩ na mĩhĩnga. Harĩ igeranio cia mwaka ũyũ arutwo marakinyĩria 996 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE, arutwo 1,130,030 magĩikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩkĩo KJSEA, nao arutwo angĩ 1,200,000 magĩtanywo gũikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 6 nĩkĩo KPSEA. Mathukuru-inĩ ngũrani meharĩria ma mũthia mathiĩte na mbere na gũkinyanĩra, arutani magĩkinyĩria nĩ marĩkĩtie
gukinyaniria mehariria maya. Joseph Ng'ang'a ni murugamiriri wa thukuru wa St Rose mwena wa Rwai, nake David Jega ari ni murutani munene wa thukuru wa Wanja N Kim mwena wa Buruburu. Ni kuri na uhoro wa ciana cienyewe ukorwo cikibundithania kiria mwana umwe aiguaga muno akarehwo agathomithia. Anyitite miruhonge-ini ruru rwa githomo makienda thirikari, arutani hamwe na aciari makahe arutwo riera riega ria guikarira igeranio ici. Paul wa Njohi na Tom Kimbarasa ni ataramu a maundu megie githomo. Matige gwitigira tondu igeranio gutire hingo ciukaga ati special, igeranio no teithia marekaga pakubwa maandalizi ya wanafunzi hao. Anyitite miaya makienda ministry ya githomo gutigira ni ekirira mitaratara ya kuitana na ciiko cia wici wa igeranio. Ni hakoragwo hena uritu muno riria we murutwo waga gwikira kio no gwakinya gwika kigeranio ukona ati no uiye kigeranio. Tafadhali aciari. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Reke riu tugukire riboti igie ndeto iratu gukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku. Na mweri wa 10 ukoragwo uri mweri uria ukoragwo wigitwo keheri uri wa gwicurania ciegie murimu wa kansa ya nyondo. Na ni kansa iria igomagira namba nene muno ya atumia guku bururi-ini hari kansa ciothe iria cionekaga. Na ataramu ugima mwega wa mwiri makinyiririe bata wa andu guthurimagwo na guthimwo gatene na nigetha makahota kurigitwo. Simon Ngure ni aratariria. Kuringana na ataramu wa ugima mwega wa mwiri, murimu wa kansa ya nyondo umanaga na maundu matiganite ta mutugo wa mirire, ukuru na maundu ma kifamiri, na dalili ciaguo ni ta uimbo nyondo-ini, nyondo gucenjia rangi na mumbire gatagati ka dalili ingi. Mweri wa October hindi ciothe ni twikaga worldwide uhoro wa kumenyithia andu ati breast cancer ni rikuo na ni affectete andu, na tukauga it's awareness month, na kuri andu magikagira kariboni karia ga pink gakwa ndatiga. Guku bururi-ini atumia matanyihire 6,700 ni magumagirwo ni ndwari iyo o mwaka, na gucungirira ikuo cia andu matanyihire 3,100. Arume nao ni manyitagwo ni murimu wa kansa ya nyondo, ona gutuika namba nene yao mamenyekaga mari acerere kumana na kiuga kiao na gwitigira guthutukanio. Ingioneka tene ni surgery. Surgery ni ya kuruta nyondo iyo, no ni kuri angi marutaga haria hauma na uibia, tondu ni kuri rimwe twendaga nyondo iyo ikaga kurutwo yothe tungikorwo twina uhoti ucio, no kaingi na kaingi twikaga kindu gitagwo surgery. Kansa ino ingioneka tene, ona arume noguo twikaga. Ingioneka tene ni twikaga kindu gitagwo surgery, itagwo mastectomy. Koguo arigitani makiendekithia muingi guthimagwo kaingi niguo makanjiriria kurigitwo tene murimu ucio wamenyekana. Kansa ni nyingi, no ya nyondo niyo iria itongoretie. Hari kansa iria ciothe turona, reke tuge ya breast ni 70% hari kansa icio ciothe turona. Na njuge ati ni undu wa kieha tondu kansa icio turaciona hindi ria gucereirwo. Ukona ni kansa ya nyondo andu ni maroka mari stage 3 and 4. Nikio mweri uyu waigirwo nigetha tukakirita awareness ya murimu ucio wa nyondo. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ni ngatho Ngure, na ni ndeto twambiriirie kiumia githiru kuona mweri uyu wa 10 uria tuthiete uguo turorete gutiri hau koragwo wi wa kwaria ciegie njira cia kwigita ona ningi kurigita murimu wa kansa no ya nyondo kana breast cancer. Kiumia githiru twarongoreirie muno horo wa athuri ni amwe nao ni manyitagwo ni kansa ino. Kiumia giki no tugukorwo tukirongoreria thu riu ni tukurongoreria nginya atumia, na nigetha tukorwo tugithoma maingi na ona ningi tuheo mwihoko tukiaraniria na andu managerera gacira kau ga kunyitikana na murimu ucio na makahona magitutariria makinya maria manakorwo magikinyukia. Oho kumana na ciuria nyingi iria watumire kiumia githiru ni tukugeria gucokia nyingi cia cio toria tukuhota tukinyitanira na ndagitari uria twinake hwaini wa umuthi. Uguo ngagikunyita ugeni tukorwo tugithoma hamwe wona twakirika thiini wa tabarira ya utauku. Tuthie mwena wa Murang'a, makumi maingi ma arimi kuma icigo-ini cia Kangema na Mathioya
ni matabanirie mururungano barabara-ini ya Kangema guthie Kiria-ini magitetia wendia wa kahua na njira ya mukohoro. Maugite mareko wa kahua karia karendio kaiyetwo migunda-ini yao riu makienda wendia ucio urugamio. Victor Kinuthia atinda akirumanirira na ici kanini na kanene andu ethi na akuru aria ni arimi akahua kuma thothaiti cia Kangema na Mathioya maugite ciaigana na kumururuka barabara-ini nene ya Kangema guthie Kiria-ini. Kiria kimarakaritie ni kuongerereka gwa ciiko cia uici wa kahua makiria nginya migunda-ini yao kuria maugite karaiwa muno kiumia me kanitha. Ndorete njietwo kahua miaka iri na nie sande ndirathireira mugunda ndirenda kugwa kahururitwo gothe ndirenda kuria terere kang'ata ithu tutigoge kwira nyumba na ithue murimo ucio ngene kuo kure Kirembu na ne kuo kahua gaitu karaiwa ithu na toiye gwa kahua hingure twe kanitha aici acio matumetwo makae gutuika ati kahua gothe gaitu karethiaga kou. Wona kaiyo karacoka kwendio ge ka mukohoro undu uria marenda uhuranwo naguo kaimana tondu kwina kahua karendio muno ka mukohoro getha mukohoro urakora kama macini gacuritio andu makigurirwo kahua kugurirwo cash so macini tou turathima kahua na andu acio marathima acio turamahe mathaa 24 Kangema na Mathioya tutikae kumakora. Arimi aya makuruhanitie uici uyu na andu marauga ni maramamenya wega amwe yao mari andu manarugamirira uramati wa kahua mwena ucio. Kiuria ni atiriri riu tha ici ri arimi mena mathire mabengi-ini kahua kao ni kaiyo mathire makuriha na ki society ciena mathire kahua ni kaiyo mathire mau makurihwo na ki na disease troka ukwira atiriri okorwo coffee hawking netikiretio thiini wa Mathioya utwire umuthi no ngikorwo ndetikiretio kwambiriria muthenya wa umuthi tutikenda kuona turatiri barabara. Maugite thina uyu waga kuhuranwo naguo urimi wa kahua guthio na mbere kuhoboba na makiria maheanite ihinda ria mathaa 72 aria maragura kahua gaka matacukirio makinya makiuga kwaga uguo maritabanagia mururungano nja ya wabici cia gavana nginya maiguo. Na disease troka ukwira atiriri okorwo coffee hawking netikiretio thiini wa Mathioya utwire umuthi ngenda kuga atiriri akoni uguo ri tuheo giathi gia gutwara kahua tuheo market na mona kiondo giake na kahua giake makagura hau. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tukiuma Murang'a tuhunduke guku Nairobi na muingi wa matura ma Dagoretti ya muhuro mari na hahu kumana na kuongerereka kwa unyui wa njohi ngananie na dawa cia kulevya. Maugite namba nene ya mbeũ njĩthĩ ni mokire ni mekorete thiini wa thogora ino undu uria ucungiririo no haguku ogiteri matura-ini macio riu ona onjoria no marathingatwo metheme kuiga biashara ciao haria mbeũ njĩthĩ marutagira mawira kuona aingi ao no kurika mararika njohi-ini honge cia ugiteri nacio ikiranira kuya makinya mahiu kuhukia thina ucio. Ndeto makeria na mwandiki witu Inaina wa Kamukwa. Kina mama kiamua muamue siku moja muamke tu asubuhi muangalie ni space ngapi ambazo zimefunguliwa hizi pombe ambazo zinamaliza vijana wetu, muamue mseme hizo vitu zifungwe, zitafungwa. Ni Caleb Kamau mutongoria wa mbeũ njĩthĩ Dagoretti ya muhuro akiuria thirikari kunyitanira na muingi wa matura macio kunina njohi cia ibango na uhuthiri wa dawa cia kulevya guku akimenereria aria mari na irabu hakuhi na kuria mbeũ njĩthĩ marutagira wira akiuga ni iratuma marike njohi-ini. Hapa kuna stage, pale kuna wine and spirit. Kwa hivyo wawekezaji wa pombe wamekujua ya kwamba pale ambapo vijana wanafanya kazi wanapata pesa kila saa, hiyo pesa kuimaliza ni haraka sana kwa hiyo pombe. Na kuona kuongerereka kwa unyui wa njohi na dawa cia kulevya gatagati-ini ka mbeũ njĩthĩ ni gucungiriire kuongerereka gwa ciiko cia wikinaĩ matura-ini maya. Munini wa County Commissioner Dagoretti ya muhuro Jared Ratemo nieranĩire kunyitanĩra na honge ingĩ cia ugitĩri gucokereria thayo matura-ini macio. Mambo ya usalama hata tumejadiliana pale na members wa sub-county security patrols will be enhanced to ensure there is safety and security for our people. But I equally ask our people share confidential information in the good time so that we can be able to serve you effectively. Na ona gukiri uguo mbeũ njĩthĩ ni moritio kwiyandikithia mubango-ini wa Nyota arita njĩra ĩmwe ya guthondeka mĩeke ya mawira. Wewe ukiwa mwana youth na kusihi ujisajili kwenye Nyota, kunao ambao watachaguliwa ambao watapewa capital ya 50,000 Kenya
shillings waenze wakaanze biashara zao. Kuna wengine ambao watachukuliwa waweze kupelekwa training ya skills ambazo zitakuwezesha wewe kama mwanafunzi uweze kuajirika. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ kuga mbura nini ĩrĩa yanjagia mũico wa mweri wa 10 nginya Dithemba nĩ kũnyiha mwaka ũyũ, Akenya marorio kũhe maĩ na kũbacĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩtarĩirie itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 na kuma kaunti ya Murang'a, mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Bũrũri ũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ kumana na rĩtana rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Na makiria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku hĩndĩ ya muothe wa mazingira, makiri ma mĩtĩ nĩ mahandirwo guothe bũrũri-inĩ, no mĩtĩ ĩyo yaya kũrĩra angĩkorwo ndĩgũtungatwo na makĩria thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ kuga mbura nini ĩrĩa yanjagia mũico wa mweri ũyũ nginyagia Dithemba-inĩ nĩ kũnyiha. Gũkĩrĩ ũguo seneta wa Murang'a Joe Nyoto rungu rwa gĩkundi gĩake kĩa Joe Nyoto Foundation agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ mĩena ngũrani ya Murang'a, aroria mũingĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩyo wona yahandwo. Ya matunda ĩrĩa gũteithia gũthondeka marĩa matũrigicĩirie na mateithie mĩtĩ yakũra kũgĩa na matunda mangĩendia, mũndũ akona kĩng'otore ageka ũndũ nakĩo tondũ ũtũũro nĩ ũkĩritũhire mũno. Mahande mĩtĩ na ihinda rĩrĩa rĩngĩ gũtana na mbura metĩkĩre gũitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ tondũ mĩtĩ ĩno ĩna ũteithio mũingĩ. Na kana meciria maitũ ma kũhanda mĩtĩ maumanĩte na gũkorwo tukiona uria rikoretwo rigithuka, turi na mubango wa kuhanda miti 3,700. Na mwena wa Kandara kuria miti yehanditwo anyitite itemi makiranira kumimenyerera. Tugithomithia turamera mahande miti hindi ciothe na oria muyigaga tukahanda omwe warenga omwe ukahanda yeri niguo turathi tukimera meke uguo hindi ciothe mamenyerere riu turihega mai twina maingi mwasiko uguo maiga guku itangiria uri ha koguo ndikuma andu-ini ya ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Narok County ni mariko meyumĩrĩtie kwanyu. Aikari a Emurua na Irasirasa kaunti-inĩ ya Narok nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ gavana Patrick Ole Ntutu metĩkĩre kũmakĩra thukuru wa mũthingi, kuona arutwo aingĩ matingĩraga thukuru na ihenya, kuona thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩrĩ kilomita makĩria ma 20. Kwa majina naitwa Rose, natoka Murua ya Irasirasa to Empopongi. Tatizo ambayo tuko nayo ni ya shule. Kwa hiyo upande ya shule kitu inatusumbua sana ni umbali wa shule. Mtoto kitambo aende shule anafikisha miaka 10 kwa sababu ya umbali wa shule na pia kwa sababu ya security. Tunaita gavana wetu na MP wetu MCA muje mtusaidie na mtutoe katika tatizo hili. Kwa majina ni Lavenda Kosen. Sisi hatujaiona faida yenu, tunachagua kila siku tunapiga kura na hatupati faida ya serikali. Leo tunalia tukiwa wamama wa Empopongi, mtujengee shule at least nursery ndio watoto waanze lower classes. Kitambo tufike Irasirasa, kuanzia hapa mpaka Irasirasa ni kilomita 20. Watoto wa hapa lazima wafikishe miaka 10 kwa sababu mtoto wa miaka 3 aesani kwenda miguu mpaka Irasirasa. Sasa mpaka mtoto afikishe miaka 10 ili aweze kupata nguvu ya kwenda hiyo kilomita 20. Andu-ini ha Inooro kimurutio kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa no Wanyoike wa Bugwa. Riu reke tumenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arutani a gĩkĩro kĩa JSS no marakaya makiuga ti kĩhoto okurugamirĩrwo nĩ arutani a primary, makiuga marenda kũgĩa na mũtaratara wa kwĩrũgamĩrĩra. Ile masomo hawa walimu wamesoma, matayarisho yao ilikuwa ya kwamba watakuwa walimu kwa high school, lakini wakati walifika pale waliweza kutangamana na walimu wa primary school na imewapatia changamoto. Maugĩte mathukuru ma JSS nĩ magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ nĩ amu arũgamĩrĩri a primary matiramarũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ gũthiĩ mathako kũrĩa secondary nĩ maheagwo nginya mbeca cia gũthiĩ
guthii mathako ugitumwo kundu ni uraheo mbeca agiko wina ciana handu ni uraheo mbeca icio no arimu itu aria mekuria JS njiguaga magithi mathako mundu uraheo ginya ciringi igana akerwo thi uri igana riu no transport yaku ugakora gutire na indo cia laboratory hindi ingi ugakora uroria kindu ukorio kiu niki tondu matikoretwo familia na indo iria cirabataranĩka. Ndeto Kimurutio de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Edson Nyale ni oritie macibu utwarithia mugururio na kuhurana na njohi cia ibango kaunti-ini ino. Nyale augite ati kuri na andu amwe aria marathie na mbere gutwarithia biashara iyo iria arauga ndegwitikirio guthie na mbere kaunti-ini ino. Napenda mnyeshe hapa, nyesheni ikiwa kulikuwa na pombe haramu hapa. Nashukuru kwamba wale wa mama ambao walikuwa wanatengeneza pombe saa hii wanafanya biashara, lakini kunako wengine bado wapo, weze kuvuruga kabisa. Kamishna uyu aritie ororire thirikari yoritio kuruta uteithio wa kibeca kuri andu aria matiganaga na biashara ya kwendia njohi cia ibango niguo mahote kwanjiriria biashara ingi niguo kwerera miturire yao. Ni ngwira thirikari igie na mubango wa mutumia ucio atiga makamuhe kindu akahota guthi kurugama nakio wira uria guthi kuhingura. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Riu ni tuingire Kiambu County twiro uria gutari. Aikari agatuanyaga Thika kaunti-ini ya Kiambu ni makenereire na gucokereria kwa waki wa barabara cia matura maya makiuga riu itura riri riaya kuhinguka tondu maita maingi ona tugitwara andu thibitari atumia maragiagira bara ciana njira ona arwaru matirahota gukinya thibitari na thibitari iri haha hakuhi. Ina 68 years now na nie tondu ndona ukuma ria gicike ombirwo ni mwathanire ino no jiguete riri ri haha hari kirima kinene muno gitarabatikaga. Makienda thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene kugwatanira hari gwaka barabara cia mwena uyu na nigetha gutigirira uthii wa na mbere no akinyira aikari ya matura maya. Icoke thi uguo hetukite ithie ginya komo na kumbere kugia na connection ya guthii uguo twenda guthie Juja twenda guthie Thika ona turona tari kiama na nima aikari ago kubaro na kiama. Ici ni Ndeto Kimurutio Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Asanti na tugacokia ngatho muno makiria kuri andikitwo a mohoro ni undu wa gutuceria matura ngurani na twakorwo tugigitaukirwo ni maria mangi magitinda umuthi. Riu thaa imwe ihitukitie ndagika 25 na ni ihinda riega muno makiria ngorwo ngikunyita ugeni tabarira-ini ya utauku. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Na waini wa umuthi tuguthio na mbere na ndereti twakorirwo tukiambiriria kiumia githiru ni amu mweri uyu wa Oktoba kana mweri uyu wa 10 ukoragwo wi mweri wa gwicurania ciegi murimu wa breast cancer. Na tabarira ya kiumia githiru ni yangenirie muno tondu ni twakorirwo tukirongoreria breast cancer hari arume na tikaundu hihi gakoretwo gakiyukio na njira nene no riu ni turikitie kumenya ati ona arume ni manyitagwo ni murimu wa breast cancer na ni twagithomithirio ni ndagitari dalili iria twagirwo gukorwo tukirora na hi mundu agikinya ni anyitwo ni murimu ucio makinya maria abatie gukorwo agitacukia. Na kuona mweri uyu tutigaritio thiko 10 tutirihe mweri uyu ni wega tuthie na mbere na ndereti ino tuhane ta turamitiriha muthenya wa umuthi riu tukiararama tukorwo tukirongoreria ginya hari atumia ona arume tutikumatigo na thutha tondu kuratuika hari cancer iria ikoragwo ikigumira atumia ino niyo yonekaga na njira nene muno makiria na tondu gutire kindu gia bata gukira ugima wa mwiri na riria mutumia ahutio ni murimu ahutagia family yothe tondu mutumia niwe gituge gia family uguo ni wega tuthaitire athuri tuthaitire atumia na nigetha micii kahota kurugama ciana ikona andu akumaramata na society igakorwo ginya ina tongoria. Hwaini wa umuthi tugukorwo o tugithio na mbere na
na kuheana mwihoko tondu muoroto witu munene wa mbere ni kumenyithia andu kana guthomithia andu gu create awareness na nikio mweri uyu waigirwo keheri na njira ya guthomithia andu hihi dalili iria mabatie gukorwo makiona ni makinya mariku mundu angitacukia toguo tu no mundu anginyitikana na murimu uyu ri ekwambia hathafari na ona angikorwo thiini wa thabari to ni njui kuri andu maratuthikiriria na ni manyitekanire na murimu uyu na hihi ni makoretwo mathiete gathabari hihi mweri umwe hihi mieri 3 mwaka umwe miaka 2 twi haha tukuhe mwihoko tondu turakurehera nginya andu mathiete thabari na magatorania ta hwaini wa umuthi ndina mutumia wanyitekanire na murimu ucio na ona ndwari muhuthu tondu no acokete ugatamba thiini wa mahuri no ona thengia ya uguo akihota kutoria noguo nikyo ndirakwira ndirenda tuheane mwihoko nigetha ona we thabari-ini ya murimu wa breast cancer umenye ati hari na mwihoko no uhote kutoria na uthie na mbere na muturire waku o ta mutugo uguo ngagikunyita ugeni thiini wa tabariri itu ya hwaini wa umuthi tuthome maingi ona ningi tuteithanie tuheane mwihoko ona ningi mundu angikorwo hinda kiri na murimu uyu kana ndari na dalili akimenye njira cia miikarire iria hihi cingitema itemi hari kunyihia chances cia kunyitwo ni murimu uyu ririkanaga twiragwo ona ataramu matwiraga gutire gitumi ati kimwoguo kirugamitie magiuga giki nikio no kurehe marehaga itumi itiganite ici na ici na maria mothe twikaga ma kugeria kunyihia chances cia kugia murimu ucio na ngikorwo haitemi tungitema tunyihie chances icio ri hatari nganja ni undu tubatie gukorwo tukihimbiria na tuka uyukia na njira nene muno makiria utauku ica-inĩ rĩtarĩ ikuhĩ nĩ tũgũkorwo rĩtarĩ iraihu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitania na ndagĩtarĩ Kimani kuma mwena wa Bulbul kũrĩa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩgetha atũtware gathabarĩ ka mũrimũ ũyũ na ũrĩa hihi tũngĩkorwo tũgĩikara nĩgetha tũkorwo tutegũthiĩ gacira gĩa gũtũikia ũgwati-inĩ mũno no mbere yo ngakena nĩ kuona nĩ ũkoretwo ũkĩaranĩria na niĩ na nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ngona andũ aingĩ maretĩkĩra na makauga nĩ bata he bata tũthomithio na nĩgetha mundu agakimenya uhoro wa miikarire miega tari Kariuki Mucobi wa Gathambe kuria Kirinyaga andu ni mathomithio uria mangihota gwithemana na murimu wa breast cancer na John Muthoga kuma kia Matheri Githumu ne ngatho aracokerwa utauku ne ngatho ni undu wa kuhe andu mwihoko. Haya ni wega mundu angiona wibo athie thibitari ucio ni Njoroge wa Rikia murimu ni cia murimu wa cancer diaragia my late wife nyina Njogo ahurukirio ni colon cancer pole sana mzee Mwangi Njogo witetu Nyiri. Ni ndirona na mundu roria kiuria na ni tugukorwo tukiuria mutaramu witu hwaini wa umuthi. The government should come up with a lasting solution over breast cancer ni nderefathagia wa Kianjoya no nderefathagia uririkane thirikari hario itemi riria ngitema nima no ngeciria itemi riria inene muno makiria ni ritu kiumbe twitandu ona okorwo na thirikari iri na itemi riayo na nikio twiha nigetha tuthomithio na nigetha tumenye o mundu itemi riake niria mirire niria miikarire rirokira ha ningi kungikinya ni horigitani hau ni twi thirikari ni yukaga na njira nene muno makiria. No nyende kumenya dalili cia murimu ucio wa breast cancer no rehagwo niki na mundu angiwitiria atia ikaro hau kama uwe kuria iria ndunyu ya cege mau mothe ni ugukorwo ugithomithio ni ndagitari. Ate kila kanisa ifanye semina wafunzwe mambo ya kansa ya matiti waelewe kabisa ni Mutheki wa Kianjata. Na Mutheki na pointi njega muno tondu haria tukinyite makanitha ni mabatie gukorwo makiyukia mieke ya gukorwo ni mari arumiriri aingi muno
na nigetha mathina maria maragomera society ona tugithomaga maundu ma spirituality kana maundu ma iguru ni wega ona tugakorwo tukimurika maundu maria maragomera society tondu ithue tutungataga kanitha no ithue aikaria thino noguo okorwo ni ta mweri uyu turaugaga ni wa gwicurania ciegie mirimu ya kimeciria mental health kanitha eko ya Sunday mwega turehera ataramu a maundu ma mental health tugathomithio ko ni ta mweri wa breast cancer kanitha eko ya Sunday mwe tukareherwo ataramu a breast cancer tugathomithio na maundu maingi uguo ni itemiria mundu wothe na ni point njega muno tondu ni itemiria o mundu wothe ti bara ingihuranwo ni mundu umwe aca ni itemiria mundu o wothe riu ri njitikiria tunyite ogeni Wacuka wa Kiarie na ndiramenya Wacuka mena ndagitari Kimani kuma kuria Bulbul na nigetha riu ambia tutware makinyaine ma kumenya makiria ciige murimu wa breast cancer na nigetha twautaukwo ri tuhote kumenya uria tungiwithema na ningi mundu angikorwo hihi ni anyitikanite naguo na ni ambitie thabari akorwo akiheo mwihoko ona ningi akimenye options kana mitaratara ya urigiti iria ikiri kuo no rimwe mundu no akorwo hihi ni anyitikana na murimu ndaramenye kurora nako twiha niguo ithuothe ni tugukorwo tukirumbuyo we utanyitikanite naguo we unyitikanite naguo we ukoretwo thabari-ini ya urigiti ithuothe tutingiaga kaundu tungigaya hwaini wa umuthi uguo karibu sana Wacuka na utunyitithanie na ndagitari Nema otoguo watariria guku ni kaunti-ini ya Kajiado na haria Ndindi Bulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tugukorwo tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kansa ya nyondo ndigukorwo ndi wika gukorwo ndi na ndagitari na ni ngumwihoya emenyithanie na muthikiriria wa Inoro FM tutanamba kurika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni thengio muno muthikiriria ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi njitagwo Kimani na ni ndagitari ngoragwo mwena uria wa Bulbul mwena wa ugithina mwena wa Ngongu na tukianjiriria kansa ya nyondo icungagiririo niki ngirora maundu megie genetic factors ni uthiaga gukaigua mundu akwira atiriri he gene code tugaga population ini ya atumia ni tugaga 5 to 10% hari igana andu 5 kana 10 ni magiaga na gathina kau ga kunyitwo ni kansa ya nyondo ningi tuthia tukauga undu wigie miaka mundu mutumia na akorwo ni mukuru agatuika ate ni ikarite tumiaka wega andu acio ni magia na risk kana magakorwo mehatikaine ya kunyitwo ni thina ucio wa kansa ya nyondo ningi tugaga maundu ma family ugikorwo mundu wanyu kana mundu anakorwo na thina ucio wa kansa risk ya kugia na murimu ucio kana kunyitwo ni murimu ucio baadaye family-ini yanyu ni ukaga igakorwo iguru muno ugikorwo na maundu ta muiritu kana muiritu uria wambagiriria kugia thakame yake ya mweri tene na aria uigua tarigi mundu ucio ni agia na iria tugaga menopause ya cererwo andu acio ni makoragwo mena risk muno ya kugia na kansa ino ya nyondo haria atumia angi wonaga ni magia na uritu munene wa mwiri mundu ucio korwo ni mutungu muno ugikorwo wi overweight kana ukorwo wi muritu muno irio ni tugaga mundu ucio acoke akorwo tarigi ni mundu munyui wa njohi kana akorwo ni mundu ukoragwo na muturire utakoragwo very active mundu ucio ni agiaga na risk ya kugia na breast cancer muno so riu ko wi muritu muno nyondo ciaku ni nene mau no maundu maria mathia macungiriirie mundu kugia murimu ucio wa breast cancer ndagitari hihi ni ndariri iriku mundu angiona na ahote gukurana ati ari na kansa ya nyondo he kindu twitaga breast examination na mundu angika breast examination athi akinya handu aigue ni ahutia nyondo yake ni igua ina kindu ta tumahiga na thiini kana to lumps niguo tucietaga mundu ni abatie guthie na mbere uthiororwo wega niguo uhote kurorwo ni growth muthemba uriku iratuika ni yage haria nyondo-ini he kaundu kagituga change kana gucenjia kwa nyondo yo size yayo kana shape ona ringi ni torora tukauga maundu megie rangi ona uria mundu ahana tondu rimwe mundu athia akaigua ni atuika irritated ukaigua mundu arakwira ni ndiragia na dryness yengi mundu arakwira ati nipo yake ni iraruta mai kana nipo yake ni irahana ta iracenjie tari shape he ingi cihana ta iracoka na thiini tu maundu ta tou
na kaingĩ kuigua mũndũ ataragia kwĩra arahutio kana ekĩra kĩndũ ta bra igũrũ akakwĩra nĩ araigua ruo nyondo. Icio nĩcio cikoragwo cihana ta risk factors cia gũkorwo mũndũ ũcio na kĩndũ ta cancer. Mũndũ adiagnosagwo atĩ mũndũ ena cancer. He nyamũ ĩtagwo clinical breast examination. Ĩno nĩ harĩa mũndũ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ wake agathiĩ akarorwo kana ena tũnyamũ tũu tũhana tũmahiga nyondo-inĩ, na mũndũ ambagĩrĩria haha hakuhĩ na njegeke kuma nyondo-inĩ okorwo hutĩtio ũguo raundi nginya mũthia-inĩ wa nyondo. Hau niho mũndũ athiaga akĩmenyaga kana akarorwo onekane kana ena tũmahiga tũu, na angĩiguĩka ena tuo hĩndĩ nĩguo tũthiaga tũkamenya egwĩkwo atĩa nĩguo amenyekane kana nĩ mũrimũ ũcio wa cancer enaguo. Twanona maita maingĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na mũrimũ wa cancer nĩ makoragwo magĩtũngio maũndũ maritũ gũkũ nja nĩ mũingĩ. Hihi rĩtana rĩaku kũrĩ mũingĩ nĩ rĩkũ gũtigĩrĩra atĩ arĩa marwara mũrimũ wa cancer matiraigua marĩ na guoya ũcio wa gũkorwo hihi magĩtambũrithia gũkũ kũrĩ mũingĩ, kana hihi wa gũkorwo makĩnyitanĩra na mũingĩ gũkũ matũũra-inĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe, atumia aingĩ kana airĩtu aingĩ no iguaga mũirĩtu kana mũtumia nĩ aretigĩra maũndũ maya, tondũ andũ aingĩ meciragia no kũrengwo nyondo, atĩ mũndũ ikare atarĩ nyondo kana ũikare ũtarĩ na rũnyondo rumwe, mũndũ akaigua atĩ gũkorwo akĩonekana ta atarĩ mũndũ wa kawaida. Ũũ ti ũndũ wa gwĩtigĩra. Thikũ ici twĩna maũndũ maingĩ andũ mareka. Early detection nĩ ĩrateithia mũndũ agateithĩka, ona to nginya ũrutwo nyondo yothe, no igua mũndũ nĩ arutwo cells o icio, na angĩkorwo ũrĩkĩte mũno nyondo atĩ no nginya ĩrutwo. Hena nyamũ ici twĩtaga synthetic breasts iria mũndũ iguaga nĩ aheagwo ũgekĩra na ũgũikara mũndũ very normal in the society, na nĩkĩo nguga atĩ andũ matigetigĩre. Hihi harĩ mũrĩre ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na mũrimũ wa cancer? Nĩ tugaga mũndũ agerie ku maintain kũrĩa wega na gũikara healthy, akageria ku exercise wega nĩguo mũndũ ũcio mwĩrĩ wake kana ũritũ wake ũkorwo wĩ maintained. Nĩ tugaga andũ aingĩ okorwo nĩ anyuia njohi, mũndũ atige kũnyua njohi, avoid kũgucia thigara kana kĩraiko. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo we wĩ mũtumia, tondũ nĩ unaga harĩa atumia manyua njohi makagucia thigara na mena ciana kana magĩte ciana na mena ciana nini, twĩraga mũtumia geria mũno ũrĩa ũngĩhota wongithie mwana waku biũ. Atumia arĩa matongagithia ciana ciao wega nĩ magĩaga na risk ya ku develop breast cancer. Na tukĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ thirikari na ũrigiti wa mũrimũ wa cancer, nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arwaru a mũrimũ wa cancer na mũno hihi cancer ya nyondo nĩ magĩa na mũrigitĩre kana nĩ mamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ĩgwete, matekũigua hihi makĩhinyĩrĩrio kana mategũkuithio mũrigo mũritũ wa marĩhi ma thibitarĩ? Kaingĩ thirikari nĩ ĩrageria ku advocate maũndũ megiĩ breast awareness, breast cancer awareness. Andũ nĩ ngwenda ma embrace kaũndũ gaka, mahote gũthingata mũno. Mũndũ okorwo ndeyũĩ wega agathiĩ thibitarĩ akoria ciũria ndagĩtarĩ ũrĩa hakuhĩ nake, na akorwo he handũ angĩenda gũteithio, mũndũ ũcio ahote gũtwarwo na mbere nĩguo ateithĩke. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũkĩhoka atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ akorwo agĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemainie na cancer ya nyondo. Njokie mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Asanti, nĩ ngatho mũno Wacuka mwena ndagĩtarĩ Kĩmani, na hatarĩ nganja ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria na njĩra ĩraiguĩka wega mũno makĩria. Na ngĩthikĩrĩria kuma last week nginya wiki ĩno, maũndũ marĩa mereyumĩria nĩ atĩ mũrimũ wa cancer rĩu mahinda nĩ mathiru marĩa yonekaga tarĩ hihi mũthia, nĩ atĩ rĩu kwĩna mwĩhoko na andũ nĩ marahona mũndũ angĩgerera mũtaratara ũrĩa mwagĩrĩru wa ũrigitani. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre o tũrĩ o hau na mwandĩki witũ Moses Ngige, ena mũrwaru ũtoretie bara ya cancer, na nĩ madam ũgwĩtwo Scholar Gĩcũhĩ, na nĩgetha nake akorwo akĩheana mwĩhoko kũrĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo adiagonizetwo na mũrimũ ũyũ, na hihi akarigwo nĩ nakũ kana thiĩte thabarĩ, tondũ nayo thabarĩ ya ũrigiti ndĩkoragwo ĩhũthũ, nĩ ĩkoragwo draining kĩmbeca, kĩmeciria, maũndũ marĩ mothe. Ũguo reke tũkorwo tũkĩheo mwĩhoko nĩ Scholar, na nĩgetha atwĩre ambĩrĩirie hathabarĩ na akinyire ha akĩrwo nĩ ahona mũrimũ ũcio kaimana, na kuma ahona rĩ aikĩrĩte ihinda rĩigana atĩa. Karibu sana Moses Ngige, na ũtũmenyithanie na Madam Scholar. Karibu mũno gũkũ nĩ kwa Inooro FM, na thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo taũku mũthĩ tũkĩarĩrĩria igũrũ wĩgiĩ cancer ya nyondo. Na we wĩta survivor, hihi wamenyire atĩa wĩna cancer ĩno ya nyondo? Ndamenyire
kuona ndina uibo thini wa nyondo yakwa ya yomotho niguo ndaiguire hena uibo wi hau na kiambiriria kari kanyamu kanini na gaikaikara uguo kanyamu kanini itangĩciririe atĩ no goke kũrehe thĩna tondũ ndakĩonaga no kanyamu kanini uguo ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩrwo ti cancer no tũibo tũrĩa tuonekanaga twa kawaida na ningĩgĩthiĩ ngĩũĩ ndikĩrĩ na cancer no ndaikaikara ngĩona nĩ karakũra nĩ karaneneha na nĩguo ndacokire ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkwo biopsy gĩkĩambĩrĩria mathimo ithimo iria cigĩthimanagwo na nĩguo gwakĩonekanire nĩ kanenehete na rĩu nĩ gatuĩkĩte cancerous na ngĩkĩambia rũgendo. Rũgendo rũu rwa kũhona thabarĩ ĩyo we ũngĩtũtarĩria atĩa yahanaga atĩa? Reke njuge thabarĩ ya cancer nĩ rũgendo rũmwe rũritũ. Nĩ rũritũ nĩ tondũ matibabu ma cancer nĩ goro magacoka gwakorwo wa mbere meciria-inĩ nĩ wamba watukanĩrwo tondũ wĩiguĩte wĩna cancer ũrĩa tũiguaga andũ makiuga kana manaigua atĩ cancer nĩ ta njĩra ya gĩkuũ. Niĩ nĩndambĩrĩirio na ngĩkĩmaka na ngĩkĩrigwo ĩkaĩ mũtũrĩre wakwa ũgũkinya mũico ndĩna mĩaka mĩnini atĩa. Yarĩ njĩra nditũ no niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩhokete Mwathani o mũthenya ngakĩrwo ũũ ngakĩrũmĩrĩra o mweri ũguo tondũ ndathire rũgendo rũu mĩaka 4 nĩgetha rĩu njĩrwo ũimbo nĩ ũnyihanyihĩte ndawa iria ndĩranyua nĩ cinjagĩrĩire rũtirĩ rũhũthũ ona hanini. Mĩaka 4 nĩ mĩaka mĩingĩ. Hihi kuma rĩrĩa werirwo rĩu wĩ cancer free ndũrĩ na cancer ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Reke njuge nderirwo ndĩ cancer free mwaka-inĩ wa 3 njikarĩte mĩaka ĩngĩ 2. Koguo kuma wahona cancer rĩu wĩna mĩaka 2? Kuma ndahona cancer ndĩna mĩaka 2. No nĩ harĩ na kũrigitwo kwa mwanya thĩinĩ wa kũrigita cancer tondũ niĩ yakwa nĩ yathamĩte kuma nyondo-inĩ ĩgathiĩ mahũri na nĩ nderirwo nĩ ngũthiĩ treatment ingĩmĩta tarĩ maintenance nĩ ũndũ wa gũkĩgirĩrĩria hihi ndĩgagĩcoke tondũ nĩ tũiguaga cancer nĩ icokaga na nĩ manyonete andũ mahonete na magaikara na ĩgagĩcoka. Koguo ndĩrĩ thĩinĩ wa treatment ya maintenance no reke njuge nĩ ngenaga nĩ tondũ niĩ njugaga ndĩ mũhonu nĩ kũgirĩrĩria tũragirĩrĩria hihi ndĩkanacoke tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ wakĩonekete warĩ na cancer cells no ndirĩ na cancer kwa ihinda rĩrĩ. Hau ũrauga nĩ maintenance, hihi hena ũhoro wa irio, he irio iria ũrĩaga nĩgetha igũteithĩrĩrie gũkĩhũrana na? Reke njuge nĩ ndathire kĩrathi gĩa kũhota kũmenya mĩrĩre mĩega na nĩgetha hote kũmenya niĩ ngũrĩa kĩ, irio iria cingĩongerera hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ, irio iria rĩngĩ ũkoraga ũkaigua nĩ anti-cancer, icio mũndũ acirĩa nĩ wĩkoraga ikĩhũrana na cancer cells. Scholar, nĩ irio ta irĩkũ ici? Ta rĩu nĩ harĩ na hena mahuti ma mũtĩ wĩtagwo mũtĩ ũrĩa ũciaraga matunda ma matomoka, ithuĩ gwitũ tũmetaga matomoka, kwa andũ mametaga matomoko. Mahuti macio ĩtagwo sour soap leaves. Mahuti macio ma matomoka macamũkio maĩ macio nĩ mahũranaga na cancer cells. Ta rĩu ngigĩ ndawa nyingĩ ciumaga thĩinĩ wa mĩtĩ na kwoguo rĩ nĩ ndarĩkire kũmenya mũtĩ ũcio nĩ mwega, mahuti macio nĩ mega. Niĩ hakwa nĩ hũthĩraga irio iria itarĩ na cukari mũno tondũ cukari mũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrĩ ũrĩa cithiaga ikanyitana ũguo ikagĩa na mũndũ agakorwo nĩ aingĩhia kana nĩ activate cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo na cukari mũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Scholar, ngĩũria kĩũria kĩngĩ, insurance ĩno ya thirikari SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũteithĩrĩria harĩ kũrigita mĩrimũ ĩno ya cancer na mũno oncology? Oncology docket ĩrĩa tũhetwo reke njuge nĩ nini, nĩ ĩratũteithia no rĩrĩa wanina kĩrĩa ũhetwo ngũmĩta atĩa SHA yaku yathira tondũ tũhetwo mbeca citaraigana ũngĩringithania na NHIF ĩno nĩ ĩratũteca mũno tondũ ũrathiĩ ũgakora nĩ ũhũrirwo mbica, nĩ ũparĩtirwo, nĩ ũheirwo ndawa ici tũraheo o mweri. Koguo ũgakora nĩ wanina docket yaku ũgakwama. Niĩ njuge nĩ ĩraruta wĩra no ti njiganu thĩinĩ wa oncology. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ mũndũ ũrĩa hihi arona hatĩrĩirio nĩ cancer ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no njuge cancer ti njĩra ya gĩkuũ. Cancer nĩ ihonagwo, ndĩ ũira atĩ niĩ nĩ ihonagwo tondũ ndahonire. Andũ manyue ndawa merutanĩirie gwĩtĩkia Ngai mũno makĩria, na mũndũ erwo na cancer akamba gwĩtĩkĩra tondũ wetĩkĩra ngoro na meciria cigũkorwo na ũhũthũ wa gũthiĩ treatment. Warega wĩhithe na kũu thĩinĩ wage kwĩyumĩria kana gwĩtĩkĩra nĩ mũrwaru noguo meciria maku magũthiĩ makĩrwaraga na ũhinyĩrĩrĩke. Okay, asante sana nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ Scholar. Thank you. Karibu.
Thank you muno na wambere twambe tucokerie Madam Scholar ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira kugayana rugano rwake na ithue na ni rugano rwega muno na rwa mwihoko na gwiciria hwaini wa umuthi ni ekira mwihoko kuri mundu hihi uraiguikaga ahinyiririkite kana akaigua ta thabari no imunogirie na ni atwira horo wa mirire ni wa bata muno hari thabari ya kuhona wekire research yake ni atwira ginya hihi kiria koretwa kiria uguo onawe ungikorwo ugitacukia makinya ta macio hena mwihoko jokie ngatho muno makiria kuri we wothe wanyitania nani hwaini wa umuthi ngatho ingi cia mwanya jokie kuri andikitwo a mohoro Ngige Wacuka na Ngure ni undu wa itemi rĩanyu harĩ gukinyanira gwa tafarira ino ni no kwendithĩria hwaini mwega gucoka wona cihanda thaa 4 na mohoro indi mundu kunyonera Nelson Gathuru omwire angeithirie muthuri gwitwo Joel Irungu mena Waciko wake gena hwaini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. We fundi, we mwaki wa nyũmba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyũmba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara ukuyura uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Mugambo wa murimi ndagika ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Iyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Rimi amukira ngeithi nyitite muthengu wa rimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi